Querer mais ninguém quer, me olhe
Maede
wewe ngai munene amukira ugoshi. Wow. Wow, wow, wow. What a glorious start. Hey, ginyanda agashigo dari gugate na gwabiatia todo timu yone ya tuthondekera show ya muthenya wa omothe, our able team of ministers atogoretio ni Minister Shiko Alice na Minister Tony. Thini wa tabarira ito ya muthenya wa omothe ya hiuha gutaha twe na my bishop, His Grace Mwangi Zakayo mwenyewe. You are the man. I know. Hey. Negua. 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 Yes. Negua. Negua. Karibu sana. Nidona ando igene mayumeretie na njira nene muno makeria. Omothe twe na andu maratwirora kuma platform itiganite. Kure mwena wa YouTube ya Bishop Mwangi Zakayo twekuo. Kure mwena wa Facebook twekuo. Kure ginya mwena wa TikTok. Omothe ginya twe TikTok live. Kogo. Adona maratwirora mwena wa TikTok ma tap tap. Tap tap. Nego kolita. Ne jana ga tap tap. Na ne je mauru me okoro makire mega. Ne joy omothe my bishop no atida we muno muno. Negwa. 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 Uthikireirie ya turegete nawe handa kurira wega muno makeria hari kindu heifuku ritagwo ria ugi ifuku ria ugi ni riria rihinguragwo andu aingi magathoma nigetha mundu akagia na umenyo na gutaukwo kwa maundu maria mothe marugamaga mbere yake na ngwitikia umuthi Ngai ni gutuhuthira tu episode 2 thini wa ifuku ria ugi iyo hagutaha iyo ndio ciwira twi nayo nigetha tukitharikira maundu maya nigetha tukimenya haria mundu kiria uthina wake anjirie. Karibu sana. Gomba kunyita andu geni aria maraturira mekoro gotiganite. Nidrona andu ni meyumiretie ni metereire tabarira muthenya wa omothe na njira nene muno makeria. Nidrona gomba kuigira mwena wa YouTube tondrona kwina andu aingi muno matambure. Nidrona muruto Sarashi mitambo-ini Kadija Saire kora mwena wa Saudi, asante. Recho Kamau muruto Amerikanyi thengio muno. Eunice Mugo, asante sana. Recho Kamau nidakuona wikora mwena wa Lebanon. Muruto Jacqueline Nyamboke ekora mwena wa Jeddah, asante sana. Amina. Jerry Beatrice onake mitambo-ini. Tuna Mere Morege kumakora mwena wa Kajiado. Mbogwa Samuel ekora mwena wa Wangige nituma kuo muthi omothe tuma mwena wa nginya wa Ngige na no wega nginya re nao maragitorora mitambo makirore andu acio marauga ati microphone iko chin thini wa YouTube. Ndona riu ni yoka wega. Mwena wakwa ni yoka wega. Ni yoka riu wega. Gwiciria riu no guthondekerera-ini. Gwiciria gwakwa ngoigwa andu makiuga ati sauti ya Bishop iko chini. Riu ri nigatha ucio akimenya rucio ndio ha rucini. Niguo. Nigakiroka ha rucini rwa tene. Rwa thaa igiri. Niguo. Na ngikinyaga mbere ya thaa igiri tondu tukiri na huduma. Niguo. Ati mutungatiri wa Wangige hau. Mutungatiri wa Wangige ni ndona mushirika wake. Ndona akiuga ekora mwena wa Wangige. Riu ndeciria mundu ucio wa Ngai ni atumire ashirika ake. Merorere. Mamera. Bishop wakwa ni aroka live. Riu na makirorere. Niguo. Tona omothe twatinda tukigana kirathimo nao. Niguo. Na riu ni twagicoka ringi. Nigetha tukayana na andu aya. Na Ngai ni akuonekana. Amen. Nidona mundu gwitwo Jacinta Washira alajira salimia Bishop. Mundu to Mirinjao ni damuona. Mundu gwitwo Duta Kamau ekora mwena wa Jeddah nake. Mundu to Milka wa Irimu, asante sana. Kenneth Kinothi, asante sana. Martin Karanja, Esther Getau, thank you so much. Judy Kamau na wendera kuona. Janerasa Wanjiru, asante. Virginia no Garigai akurathime. Gutengerana ihenya muno makeri akora mwena wa Facebook nigetha ngeithia andu eri atatu aria makoretwo makiingira. Dona Murutore Joshi, asante sana. Lilian Dingori, thank you so much. Jen Kanga, asante sana. David Mugwe, Mudugu Topol, kama David Mugwe ni mutugathiri wa Korea ole Kasasi.
kuria ore Kasasi uria ugatotha manake yuthi ina ndimwonire mundu ucio wa Ngai na nimekire kana gutunyita ogeni niguo ore Kasasi ni kanitha ukoragwo ku witwa priesthood yes haria handu hetagwo ore Kasasi niguo kuria gutongoragio ni mutungatiri witu witagwo Anwaliam niguo na maketungata na mutungatiri ucio niguo ni classmate ucio waku ndona nginya mutungatiri ugwitwo Pastor Kamau wakuria Githurai aru muthe no atwirorere ndangicunga tondu twagitika gwake gugikenetwo ni twatiga kanitha ucio wina gikeno ona thayu ngwiciria ngikohe muthenya ngukoma ndi mukenu umuthe angikorwo ni ngorota cia matu-ini tondu ni ngukorwo ngiona ndi mukenu muno ni twagia na tua njega apostolic tua na Ngai atuhe muthenya uma kirathimo muno aria mangenda kuona uria gukuhanaga ni nduraga njiragira andu ke ngwire gwitu ri nyambiriria ni turugano ni turugano rigagituma mundu acanjamuke gwitu ni twari cucu na cucu witu oikaine muno na kambe ya gwitu tondu warindaga marigo muno ni arindaga marigo na marigo mekagirwo mahuti metagwo matathi riu wamenyaga irigo ni riru waigua mahuti macio manjia kununga na haria marindagirwo mohagwo wega magatigirwa ati matiraingiria heho nigetha matigathate ngutia Ngai muno tondu kiria giothe ndiratungatite hindi ria ndirari Reverend Ngai ni atuma kionekane tondu ni nduraga njiraga andu ni turi branch kuna ni turi na mutungatiri witu wa kuna na ndiri ndamonia but today ni tondu ni turageire na maguta mangihota guthii kuhingura igongona icio umuthi tweka kindu gitagwo apostolic tour ya guthii tukiruthagiriria nigetha tumenye haria makinyitie aria maraka tumenya haria makinyite nigetha undu ucio ukorwo wi mwega so ngucokia ngatho kwi Ngai ni tondu undu ucio tweka ri ukiri wa kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu maundu macio mothe ni magukiagira na maiti ni mothe Father the Son and the Holy Spirit amen ni ndona andu ingi magitwirorera muno kura my bishop ikiraga kana getha nginya andu a TikTok ri gwikira gaka tingo mundu wa Ngai rutha ndigekira haha igekire nigetha andu a TikTok ona ri thauti yawe igikorwo i loud and clear oguo murenda niguo gwikara ndamwirire wega muno ungigacira na anake ri tuika mwanake mwandehera kindu kingi ona kira mekundehera kingi no gwikira riu na wena tumai waikara ugakunda henya muingi nyona mekirite guku nicio njetereire muthenya ura makahe ndari ngikire oro nani ni bari gwikira ni no njikirite ha nigetha ngamaigua uria marenda na ni kwamba nyambe ndambure kambuni ya Suluhu Lands Limited tondu nio maturugamirire show ya muthenya wa umuthi na magatuhotithia gukorwo tugika show ya muthenya wa umuthi wiro ma bishop ni ukoragwo gifatara resources nyingi muno makiria na ni matwirire ni tondu wotungata uria turaruta haha na tondu na marakiruta wira genuine na marendia migunda genuine na ngikena tondu ni wanjirire ni ukinyite kuo na ngikwacwira ngikwira kuri mundu wenda kugura handu no akaigua kwiguoya number 1 ni tondu uria anaigua ringi gukenderwo andu ni matunyagwo number 2 ni tondu wa gukorwo nduri mundu ungihoka no nugame ndita muthinjiri hete maguta hete gitio maguta maria ndinamo na utungata uria ndinaguo no njire andu aya migunda ino irendio haha na ni manjui ndiguithanagia na maundu maingi migunda ino ni genuine ni kukuhea ka example ndakwira atiriri muthenya umwe ndika muti-ini itakinyiriire ni haha ni kuri hindi nderite andu aya atiriri tuge na witikia ati andu no magie migunda na tukianjiriria ikinya ria andu aria mari kuraya mundu ukoragwo agetha ati athukumaga na ndangiona mbeca cia gukaigania cia kugura mugunda tukirikaniria kiria mundu angikorwo nakio o gikinini twanjiririe kuiga na twanjie kuriha migunda na mugunda umwe ndironire ukionania ati hariori uria we haria matu andu aingi aria metikitie thiini wa Mwangi Zakayo ndathire ho ngirugama na nie ndirendia migunda na ndiendete maundu macio no ndakinyire ho tondu ndoe ni genuine na ngitigirira andu aya ni megwatira na nigukwira wega muno makiria haha hario mundu ratwirorera agurite ena taito inya hau ayayaya o haha ratwirorera haha ario bururi wa kuria Sweden o haha mundu wa Denmark na kena rwake o haha he mundu wa Dubai ena mundu wake he mundu wa America tari ni turari na mwari ungirokete kunjerera kuma America ni uramuonire ndamuonire nake ario ro hau koguo ni handu njui genuine ona kungi urathi ukianagirira no njiri andu aya matikaigue guoya riu oni acuite uguo
ona mwiroreri wakwa aiguite oguo tondu ni ona ni mwenyewe ni thiete ku mugunda na ngona migunda uri hana na andu acio tondu matunyitite mbaru wira-ini uyu ri no wega nao tugakira andu wira uria mararuta nigetha matigagite supportage na nao matirakiona umithio ona gutuma thiini wa kigongona ri uri korwo kuo ri tungana mwanake uria wetagwo Rob Mattress ukamuria atiriri mundu wa Ngai ni uri taito aya na tuma nake guku nego muonete mahoya ndaikenge rwa gikomuma nake wamuria tu ni agakwira niguo wow kwina andu aingi muno me guku mahotire kwigurira hindi iyo no Ngai agikindira raini oti yakwa agikinduma mwena ungi niguo uyu turi kogo ngwenda kumaririkania thaici ndina project ithaka muno muno makiria kuria mwena wa makutano na broti no ri ndaika 45 45 minutes kuma Nairobi CBD na wakinya haria makutano ni gukurite muno my bishop na ndona nginya mwena ucio ni turithio uguo tuhingure kigongona tondu riu turathie tutambite ungima makutano ri nduri kuraya muno na Mwea na Mwea twina kanitha Mwea turi kanitha wa Mwea na tuguko uguo tuthiete nginya makutano niguo koguo twina mugunda muthaka muno makiria na ni ndirera mundu aikoro no iguaga no wende kwigira na handu either no wakire muciari waku ona ugure he haku thaici wina ihinda riega muno makiria ria kugura handu very prime kundu ngiaka mucii kundu ngi develop na wake na ukorwo na ihinda riega ria kuga riu ni hindi ngwithukumira ndiyakire kamucii gakwa mugunda uyu wa makutano ni muthaka muno makiria na mugunda uyu wi kundu gukurite kundu kwina manyumba kundu kwina mathukuru kwina maborithi ni kundu very much developed na kuredio ni kambuni ya Suluhu Lands Limited na niyo maturugamirire show ino ya hiuha gutaha iria tukaga o muthenya wa Thursday na my bishop koguo ungienda gukorwo ukigira na handu ukuhura thimu no ngihura thaa ici ni megukorwo makioya thimu kana mandikire message kuria mwena wa WhatsApp ni 0724582582 na no ngithie na mbere gukuhe maundu maingi megie Suluhu Lands Limited koguo ikare mitambo-ini na ni njui uhoro ucio ni ukorwo kiri mwega na ni njui utuku wa umuthi ni tugukira thimu twi hamwe ndenda my bishop atuhingurire show ya muthenya wa umuthi na kiugo kia mahoya nigetha twambe twike recap ya show ya last time tondu umuthi tugukorwo tugithie na mbere na show iria twatigire last week na andu ni makoretwo makihe feedback nyingi muno my bishop andu ni makoretwo makirespond na njira ya mwanya makanjira show yo ni iratuteithia ngoretwo ngihurirwo thimu kuma nginya kundu gutiganite nginya America ukona andu ni marenda wira uria kana kiugo kiria turamahe na ni kiramakura ukombo-ini koguo ngwenda wambe tuhingure na kiugo kia mahoya watuhingurira ri twambe tucoke thutha ikinya rimwe nigetha tuhote guthie na mbere na show ino ndirona topic ino ndona te guthia nite guthie ni gukorwo na gicibau kingi naguo Ngai ni agututeithia tondu twakiaririe uhoro wa kihingo kia mbere na turaria uhoro wa ihingo mugwanja na tondu ni njui Ngai ni agutuhe ugi wa kwariria andu aria maratwirorera YouTube aria maratwirorera Facebook ona aria maratwirorera TikTok tutinoka siasa no toka kwaria aitha thiini waku uteithike na kwi mundu iguaga ona wi muheru tharu kwamba gukararia tondu ngigakararia niguo coka ugetikia na tugukingira uhoro-ini uyu na Ngai turathima reke tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twarugama mbere ya giti giaku gia tha we wa gutio we wa gwikirirwo Ngai muthamaki munene uthamakite iguru no gathamaka guku thi ni twatia ritwa riaku twoka nigetha mwathani twariria andu aya ciugo iria wikirite thiini witu cia ugi kira gitumaga uthure muthinjiri nigetha Ngai wa kigongona akarugama arutanage uhoro waku na akeraga andu uhoro wa uhonokio waku ndakirugama mbere ya giti giaku gia tha mwathani ndakunyita ugeni thiini wa mitambo eno nigetha twariria ngoro cia andu aya tukorwo ni tukuhonia ngoro ya mundu ukoretwo ari muico mundu utamenyaga thina wake wanjiria ha umuthi tuhutie ngoro ciao ona meciria mao na tukima ha tuone kihonia ndagigutira tondu mwathani muthenya wa umuthi ni gutuma kuge kuiguana gatakati-ini gakwa na wanyoike na gatakati-ini gakwa na aria maratwirorera no uria tukwaria Ngai tutikaria ni tondu turi andu tutikaria turi andu no twarie ta turi roho-ini ni tondu roho waku ni gutuhotithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru twahota cokia ngatho amina ndona Brandon ni akinjira atiriri wakaranja niyo ikihingo giake kimwe nikiathirire ajira tagaithia his grace bishop Mwangi Zakari ni kwa wa Brandon niguo kuri andu matani understandaga
tugiuka unyonirie mbica yaku ya mbere ria wokire kigongona-ini giki neguo ndekagira nguo ya pastoral yari ya black na red na wanjira nguo iyo we hariwe no uge niyo yahonirie nguraro neguo especially cia andu aingi aria mokaga magathikiriria na ngahoera neguo and I'm very so proud nigukorwo ngiuga ati andu aingi anyu mugiuka ni mwari na maithori no Ngai agituma muke o tungata-ini uyu kigongona-ini giki ni tondu ni ahaririirie nigetha mukona wega nyuma he Brandon gucokia horo wa Brandon ngimenya Brandon nie ndareheirwo we ni ndamuwi na ndamuonaga no tutiari ndugu no ndareheirwo we hindi mwahuritwo ni stroke na giuka ndangiambatire nginya stairs haha ngurikana ndamwambatire no kurikana niwe wamukuire no ni ngwaria uhoro wa Ngai wikaga ni tondu ni ahonirie Brandon na agituma ati ni athiaga gwithukumira uria kungihotekeka Brandon kumania na hindi wa kinjitikia no ngikona ukihunjiria Brandon agetikia wa Ngai agaikara githomo gigathira na agaikara githomo gigathira umenye wega muno makiria we na kuna we mwite neguo na riu nigukenera Ngai muno ni tondu hari kaundu kangi gokite thutha uyu neguo muthi ni ndona ni cira mbica ndi road show ria tuma uhoro wa na guku kanitha ire tuguthiite kwirorera neguo ni ndona ndumira njira hau niho nginyitie thutha wa gukorwo thi munyitite moko na tukahoya nake ni arahotire gukorwo mukurima uria ukoretwo arithĩtie ng'ombe ciake cia grade na nĩ iraumia iria muno aracoka kwao gutari gwakika muciĩ mwega na hau niho tukurutia uhoro muthi ni ahotete gutua kihingo gia kwao ona gukorwo akererwo ni single mother thiini wake ni ahotete gutua kihingo na ni arugamitie nyumba ya mahiga na riu reke ngwĩre mundu ucio wa Ngai ni hindi erento na ni athiete muno no horo cio thihanikite na wiki ciganona koguo Ngai ni ekaga na Ngai ni ahinguraga ihingo ndira twokira ha ni twaririe horo wa ihingo mugwanja na ngicigweta ngiuga kihingo kia mbere ni kia murango kuria nyumba mundu aciarirwo na nikwe warereirwo kuria wathomeire mamu wanyu ari ucio ni wa muwi baba wanyu ari ucio brother ciaku ciari icio na maundu maria mari ho na tukiaria maundu maingi muno toika no maririkane megie kihingo kia murango kuu nikuo andu makoragwo mena character imwe tondu muciaritwo ni muciari umwe na mukarerwo na muciari umwe na tugikiroranga tukiona kuno urute thina na urute thina no ria mureretwo na kuringana na uria ringi muciari amukuaga kana uria mwaragiria to no ukore muciari ungi utari friendly rurimi rwake ruhiuha kuruma ona kugeka kana ringi akorwo ni kuri mundu wathire ni twathomire uhoro wa mwanake wetagwo Mika wathiete akona mandiko-ini thiini wa ibuku ria Judges tugithie tugikora mwanake ucio andikitwo gikana no uririkane oete mbeca cia mamu wao cio ri akoya mbeca cia mamu wao innocently ngiri imwe na igana rimwe nake mamu wao akiaria ciugo nake nyina akiaria ciugo akiuga mundu ucio ni amuruma na aririe gukiguikaga na tukiona Mika umagara athie muturire-ini wake wothe ukihingicana tondu etha wega ndonire nginya ria muico akiona ni gucoka na mucii tondu ndiramenya kiria kirandia ndi munini uhoro-ini wakwa ri mami kwina cigwaririe na ciugo icio itiari cia kirathimo ciari cia kirumi agicoka agithia agita nyina mucemanio akimwira mami hindi ria mundu mbeca ciaku ciorire ngiri na igana ri ni ndaiguire we woka waciaga ri ni ndaiguire ukiruma mundu ucio no kiuga mundu ucio maundu maria agatungana namo no umuthi ndoka kwiyumbura na kuga ni nie ndonire ni ndacioire na koguo ni nie warumire na tukiona nyina ni acokire akioya mbeca icio agicitwarira muthinjiri nigetha ehere muriu kirumi kia mugambo ciugo iria we aritie muciari akaruma ni twathomete thiini wa ibuku ria Thaburi 24 muranyi wa mugwanja niho twathoma tukaigua atia inyue hingo ici hingukai inyue mirango eno ya tene koguo ni kuri maundu ma tene mohaga mundu magatuika kihingo na tukirora undu ucio na tukiona kihumo gia kuria mundu umaga ni kuririkana wega muno makire tugiuka kurikiriria tona ndikiri mwarimu mugi ni twarikiriria thiini wa Ezekiel 16 haria twakoraga mundu aciaritwo ni Muamori na ungi agaciarwo ni Muhiti na tugikuona hau mundu wa Ngai na tugikiuga thina waku akirio mucibi tondu gatagati-ini ka maundu macio mothe ni tuonire ati ringi kiria giatumire ciarwo ni masingo matha gatagati-ini kao kiate matingiendire kuhika no ni kwari hingo ciarugamire ikigiriria matikahike no hingo icio itiamagiririe matikage mahu koguo magire mahu na magituciara ikio twetagwo ciana cia masingo matha na ni twaruthagiriria tukona angikorwo wi kategori-ini iyo we riu no uteithirio ni kigongona mundu to ucio mundu uramenya wega muno makiri uretwo ni single mother koguo ni kuga ni kwageire rejection hindi ria wa conceive. Are you getting? Yes.
tukiruthiriria tukiona rejection haria yukagira niria mundu a conceive nake uria magia mwana nake aruga ukauga mwana ucio na ndimui na ti wakwa koguo rejection ikanjiriria mwana ucio enda na riria agakura na riria akaneneha ni agekora o undu-ini uria rejection no igakorwo ikimukora ni tondu ni aciarirwo kiria rejection ini na mwana ucio ciana icio kaingi ciikoraga maundu-ini na ni uhuthu muno ugakora gikorwo kana karia gaciarirwo gari gakairitu kana gakahi na nigukwirite thina wari thiini wa ibuku ria Ezekiel 16 thina wari tondu ni muamori na muhiti ni metikiritio magie ndugu no matikanahikanie koguo uria magia mahu uyu wagitigwo no wakimutiga akimagara kana kare gaciaro toni gakagimara gakinya age ya kuhika tukiona hau niho thina ukajia tondu twaugire life start at 18 haria mathina manjagiriria gukora we riria wari cukuru mundu wa Ngai ungaingatirwo ibuku ahuragira mami wanyu o kuria akaruta o njire rio yothe akahuthira no riu we ni woka kurera we ni worenda kugia mucii we ni worenda kuhika we ni worenda kuhikania thina ugakwanjia hau na tukiruthiriria maundu macio tukiona maumite o kihingo-ini kia murango kuria waciarirwo na uria warerirwo na maundu macio mothe magagutwara na ni twanyitire maundu maingi muno tukiona mundu ucio uciaritwo na njira teyo ni abataire kwimenya na gwitaukwo ni twathomire tukaigua thiini wa ibuku ria Leviticus ni kwari thiini wa Leviticus 12 ni kwari na watho waheanitwo hindi ya Musa atiriria kana gothe gagaciarwo gega kahi kana gakairitu muciari uria gagaciara he matuko maria gaikara make makinye magutherio aume thahu-ini wa thakame iyo yake ya kugia mwana kiria gacokekeri ni agathie mbere ya kigongona na mbere ya muthinjiri akuite kana karia na magongona ma ukuri ma ugakura nigetha gatigithukanio na rejection iria angikorwo ari nayo na gatigati-ini kau tukeria kwiruthiriria na ndikwiciria kana mundu wa Ngai no ndirikane undu ucio ndarikana no waigua ni ndi uhoro ndetoti kubahatisha na ndaria indo ndeto cia Ngai na tukithoma uhoro muingi muno na no nyende gu confirm tutaumite hoto ni hodera tume no tugethie gu confirm tuone atiriri ni tuone thina ungi naguo hanikaga ungiaga kurutira mwana ucio igongona ri niki gitumaga thina ucio kamukora no ukorwo gatigati-ini ka rejection iri ariho mukigucaniria nginya we wa mukuite no ari na option ingi ta igiri kana iratu weciritie gwika ya mbere ni kuruta ya keri ni waciara gaikie rui ya gatatu ukigea na option ya gwatigira mami wanyu we ure neguo kai ndikana understand koguo mwana uria agakorwo gukura gwake na niho twathomaga thiini wa Ezekiel 16 kauga atiriri waciarwo uguo ri gutire mundu wa kuiguireire tha aguthambie na cumbi nigetha uthere ona kana akurengerurira gutire mundu wa kuhurire thakame iria wari nayo no mandiko maugaga watiganirio na kuunja na ni wakurire ta mumera munene muno ugikinya ugituika muiritu mugima ukiumia nyondo no wario njaga koguo mandiko ni makira makauga atiriri no riria ndacokire rita ria keri ngikora ni wakinyitie ihinda ria kwendwo koguo ni watuikite mundu independent koguo ni kuga ni ndakurutire kuma kirumi-ini kia maundu maria mari thiini waku ngiguciara ringi Ngai akauga atiriri ni ndathondekire kirikano kia wendo nie nawe ni nie mwathani Ngai ndauga uguo koguo life start at 18 na ngikwira wega muno makiria mwana munini aciarwo akoragwo ari wa Ngai muciari na thirikari no ngikwira kinya miaka 18 nikio rona wanjikwe guku na ni utuku na gutire mami wa uramuria na ndamuhurira kumuria wiku tondu na ni kuri hindi ari kairitu kanini angiatukirirwo nginya githii na ni mami wa mutumire no nginya angiagirire ngunyu na uge mauma nao na ikurugamite ha are you getting it tondu life yakinya miaka 18 icenjagia gatuika ya Ngai riu nawe na thirikari riko gukababa na thirikari no wohwo no unyitwo riu unginyitwo no wohwo njera miaka 7 maundu-ini ta macio igacoka igoka muciari okage wa gatatu tondu riu kumania na hau anjagiria gwituika mundu independent we wiyethere na nigetha wone gwiciria ni twathie nginya haria twathie na ni twagira mundu utari na ithue last week utakinyanite na ithue mundu utakinyanite utakoretwo na ithue agituthikiriria ri show ya last week ri ni wahota kumugira ona ndu itegwiciragia na nä ndaigua horo å rä a å koragwo nä må riku må no tondå nä wahota kå gä ra må ndå kå raihu må no ndä no na ndä må rutani mwega na ndutaga arutwo mangä tondå ingäakå magä ra hau rä kwä må ndå å kå ria tå raria å horo wake tondå ndarä hamwe na ithuä na ndakwä ria må ndå å rä a å ka episode ya mbere akamä cokera nä getha akahota gå kacap na ithuä nä getha tå twarane rä u må thä nä twauma thä inä wa må rango koguo nä twauma nyå mba ä rä a mwarereirwo kå rä a mami wanyu amå rereire rä u tå kå ingä ra thä inä wa
wa kihingo na ndakwĩrire kwĩ different ya mũrango tondũ mũrango nĩguo mũndũ aciarirwo aumaga na nĩguo mũndũ ainũkaga nĩguo ũinũkaga ta rĩu reke ngwĩre rĩrĩa gũgakinya Dithemba tondũ nini akanjĩra ndĩmũhe rũtha rĩa kũinũka kwao Mĩrũ ndakainũka Kĩambu akainũka kwao Mĩrũ ndagathiĩ kwa mũndũ ũngĩ agathiĩ kwa nyina mũnene kũu nĩkuo akaingĩra koguo kana nyũmba yao nĩ ya nyeki nĩ understand ndũranyita mũndũ wa Ngai koguo Wanyoike nake akainuka Mwĩki ndino kwaria ndaria nyũmba ĩrĩa mamu wao amarereire no nĩ wanyonia tũkĩhetũkĩra Mwĩki wanjĩrorereirwo hau na ti nyũmba ya mamu wanyu no nĩkuo kwanyu no nĩ gwitũ no nĩ gwa gũkombora are you getting na rĩu ũkĩerekeire nawe kũgĩa na kanyina kangĩ getagwo mũgũre rĩu rĩrĩa ũkagĩa na korĩ na ũmenye kana ũgakainũkia kwanyu kana ũgakainũkia oro gwaku kwene ndikanũkwo nawe rĩu twanjĩrĩria gũtwarana wega biũ rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kĩhingo kĩnyitagĩrĩra rĩrĩ kĩnyitagĩra mĩhaka mũciĩ wothe rĩ kana mũgũnda nĩ wa ĩka kana mũgũnda nĩ wa 50 by 100 kana mũgũnda nĩ wa 100 kwa 100 no gwĩtanĩtio nawe kana na inyuĩ nĩ kũrĩ kĩhingo Broti no tũingĩre korwo yakĩtwo nyũmba 10 we wĩingagĩra yaku na weno yaku to tigo waku nĩ kwene na kwandĩkĩtwo mũndũ ũngĩ no thĩinĩ wa kĩhumo kĩa maũndũ marĩa tũraria to nĩ maũndũ marĩa makoragwo metĩtwo mũndũ nĩ kũrĩ kĩhumo gĩa kũrĩa waciarĩirwo na angĩkorwo waciarĩirwo tarũ niĩ njiarĩirwo kwa mbarĩ ya Nyambura wa Kĩmotho are you getting na angĩkorwo mũgũnda witũ nĩ wa ĩka mũgwanja turatwarana koguo nĩ kũrĩ mũhaka wa kĩanda na rũgongo na rũgongo no gatagatĩ-inĩ kaguo nĩ harĩ kĩhingo kĩrĩa tũtonyagĩra rĩu no ũkorwo rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ga gwitũ na ũnyite wega nĩgetha ahote gũtwara wega rĩu nĩ twauma thĩinĩ wa nyũmba harĩa o mamu wanyu na baba wanyu angoo nĩ mũrĩ na ciana cianyu rĩu twaingĩra rĩu tũtogũkĩaria tũrakĩaria mũndũ wa Ngai rĩu nĩ twaingĩra rĩu cikũ nĩ marĩ nĩ okire cikũ nĩ marĩ ekuo kĩrĩa ekaga nĩ atĩrĩrĩ eho nĩ wao na nĩ baba wao nĩ tũtwaranĩte rĩu twenda gũtwarana mũndũ wa Ngai haha twanjĩrĩria gũthiĩ rĩ harĩa mũkũmenyagwo nĩ mamu wanyu na baba wanyu no rĩu haha nĩ twanjĩrĩria gũkora andũ angĩ nĩho wakoreire rĩngĩ mamu wanyu nĩ maciaranĩirwo na brother na nĩ maciaranĩirwo na sister ĩngĩ ũkerwo andũ aya wakũra ũmetega mama na waya wakũra to nĩ sister cia mamu wanyu ciĩtagwo tata no gatagatĩ-inĩ kau rĩngĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ thĩinĩ wao nao rĩ o kũu mwĩtaga kwanyu rĩ no kuo nao metaga kwao koguo nĩ ũgũkora mũgũnda ũrĩa nĩ inheritance ya kuma gwĩ guka nĩ tũtwaranĩte o kana cũcũ tau nĩ ndakwĩra gwitũ nĩ gwa cũcũ etagwo Nyambura wa Kĩmotho nĩ twatwarana na rĩu thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ga gwitũ rĩ akorwo ena ciana ingĩ we ena ciana ingĩ na rĩu nĩkuo mami atũciarĩire single mother nĩ twatwarana na gatagatĩ-inĩ gaka rĩu nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ rĩngĩ sister ingĩ ciake na nĩ kũrĩ brother yake gatagatĩ-inĩ kanene mũno ga kĩhingo gĩa kerĩ gakoragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mĩhaka nyũmba ĩroragwo na ĩhingagwo nĩ mũrango no nacio ihingo cia mũciĩ ihingagwo nĩ mĩhaka koguo hau nĩho mũkoragwo kuona atĩrĩrĩ kuma haha nginya haha nĩho haku mbere mũgĩciarwo kũrarĩ kwanyu inyuothe no tondũ nĩ mwagimara o mũndũ akenda igai rĩa hake rĩu hau nĩho mbara nyingĩ cianjagĩria tondũ gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ rĩrĩa kwagayanagwo mĩgũnda ĩyo rĩ nĩ kwagĩire ngũĩ nĩ kwagĩire mbara nĩ kwagĩire njũkanĩrĩria njikanĩrwo na kũrĩa njũkĩire rĩu tũkĩte mũno tuge rĩu angĩkorwo nĩ mũciĩ gwitũ tũkorwo kuma na andũ ta 5 no ũmwe ndanaheo kũringana na igai tondũ gatagatĩ-inĩ kao rĩngĩ rauga nĩwe mũkũrũ no ndarekĩte aciari ake maũndũ mega koguo gwakinya harĩa gũkagĩa mbara nĩcio ciĩtagwo mbara cia mĩhaka number 2 thĩinĩ wa ihingo nĩ ikoragwo na andũ angĩ metagwo neighbors ona tianyu ti related no nĩo manyitĩte mũhaka wa mwena ũyũ na mũhaka wa mwena ũyũ na rĩngĩ mũhaka wa kĩanda thĩinĩ wao no mũke mũrutanĩrie mũhaka-inĩ ũyũ mbara nyingĩ iria citũrĩte kuo cia macira ma mĩgũnda marĩa matũrĩte magoti-inĩ manjĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo mũhaka hakwa nĩ kuma haha Wanyoike kuma haha nginya harĩa ndũgakĩre na kuma haha nginya harĩa nĩ hakwa we ũhĩtie gatagatĩ-inĩ gaku tũmenane tũkoranĩria mũhaka-inĩ ũyũ na haha nĩho andũ aingĩ marumanagĩra ndanjĩria gũtwara tondũ haha nĩho akarũgama hagĩe ngũĩ kana mbara ndararĩria mũndũ kwao kwĩ mbara cia mĩgũnda ndararĩria mũndũ kwao aciari mataranagĩria na ciana
iguru rigi igai na me hau ne makwanjeria gukwandikira ni ndirariria andu matarageria neighbor wao ni tondu uria makorirwo magikura makorire mami wao kana baba wao makirumana na neighbor na makirwa ngikani urani understand gatagati-ini ka maundu macio ri ndirageria kwaria ni tondu ni njuyu ndu cio wiho kirumi kia mbere tuonire gikuma nyumba-ini and it is related to the blood ati we wanjiarire no no wanjariirie kiugo gigituika ni gia thina no riu turarora kihingo gia keri gitagwo kihingo kia muhiriga kia mbari na kana gia itura ni muriganitie na mundu uyu no wakorire atiriri we wi mwana munini ri wakorire baba wanyu na baba na kina na mwene mugunda ucio ungi tondu muriganitie mugunda ni makaranageria muhaka hakwa hakinyite haha magitwarana gwa cifu angi magitwarana nginya magoti-ini ni kuri angi matatwaranaga gwa cifu na igoti-ini kuri angi marumanagira muhaka-ini ucio na ni kuri angi nao magiraga indo makathika muhaka-ini ucio oh god na before Christ came ni ndakuhunjirie kihunjio kimu andu matamenyete uhoro wa Ngai andu tene kuria mahanyukaga kugira indo cia kumagitira na kugitira nyumba ciao magiraga kwago na kwaraguri nikuo magiraga ithitu iria ciahandagwo mucii kana ikahandwo ihingo-ini kana ikahandwo mihaka-ini na hau niho iguaga atiriri nie ni njiragwo atiriri tugikura cucu itu ari murogi kana ni athia kwago are you getting thiini waku ukaigua kana guka witu kana ukaigua atiriri njiguaga neighbor itu kwao ni atigiritwo muno itura-ini ni tondu ni athiaga kwaraguri are you getting tondu thiini wa guo gutiari kundu kungi andu moi twahitania nawe ti riu kuuga ati ndagutigira Ngai hindi undu atigagirwo Ngai wandiragwo nawe hindi watigagirwo muganga kogwa andu magiraga indo shams iria ciaragio thiini wa ibuku ria Jeremia ithitu nio mohaga na ingi magathika riu ndirenda wambe wone thina uria umaga kihingo-ini giki number 1 mucio ni watuika magajo na mucio magajo ni gukwira uria kugaga mucio magajo ni kuga atiriri gutire mundu iguanaga na uria ungi kogwa ciana ni cia mucio umwe ringi muciari uria wa maciarite ni ciana 10 no matingiaraniria na matiguanaga no ni gwakinya hindi iria gukendwo ni kugayanio gatagati-ini kao nigetha kugaike marugamaga na mabanga hau niho ruthagiririo kona cousin na nephews na ndu ciothe itiraraniria gutiri urenda kuona uria ungi na gutiri kindu mwekanire inyui mwinyueri no mwakorire aciari anyu matiaranageria ona makorwo makirite koguo gukagia na mbara ya mihaka na hau niho andu aingi mehitagira ukaigua mundu akwira nawe ni ukunyona na ndakuri ungikaigua mundu akwira ni egukuona na ndari na rohiu na ndari na mucinga kaba mundu wa gukuona ugukwira ni ukunyona na mucinga to ni ukumenya kuringa rithathi wina mirire hetuke no mundu wa gukwira ni ukunyona na ndiramenya kuri athiaga umenya no korwo no nginya ni oi kundu kungi athiaga andu matoi na tongorwo athiaga utuku na ngithio tuko okaga kahanda andu aingi ni matwikite affected miturire-ini yao ni tondu wa irumi iria ciumaga mihaka-ini na ngine matwikite affected thiini wa muturire na magatura na thina ni tondu wa kindu kimwe ni tondu wa kuria waciarirwo aria wetire mama kana aria wetire tata kana aria maciaranirwo na mamu wanyu kana baba wanyu ni tondu matiaiyukitie ni tutwaranite nawe riu ngwenda wambe uruthiririe tondu turenda kuingira hana andu ni manjiria kwaria ni njuyu guo ndona G Blaster akiuga ni watonya gwitu ri koguo kuraga mucio cio ri andu maturaga na roho wa thina ukarigagwo thina waingirire ha ndakwirire murogi muru tuwa mbugu tondu uria uthia kwa mbugu kuhurirwo mbugu na guthucirwo ni anini muno tondu metigirite ndukanamenywo na nyingi no igwa uthiaga utuku na mundu athiaga enjaga koguo ti andu aingi muno makorwo na matuo maguthie noi na kehuta ati koguo andu aingi ni makira metigirite guthie kwa andu acio no uganga kana urogi uria munene muno umaga rurimi-ini ni tutwaranite koguo riria mwaciaragwo tuge for example ukore gatagati-ini ga gwitu ni kwaragio ciugo cia kuruma na kugeka turi ciana nini ringi ni twiragwo tukerwo ciana cia mutumia uria single mother kana uria mumaraya no uria andu meragwo riria ungiagaire mwana tene tita nowadays ni kuri airetu ashikore maraiguthika riri ni ndikwenda kuhika ni ngwenda guthie ngie kana ndenda gwetha tall and handsome ni ndu iyo nikimundu kio sikwarago amenya hatia gwenda gwetha tall and handsome ahe kana ri ni twike atia tweheranirwo tondu ndina wira ndina ngari na ndahota kwirihira nyumba riu maica mari ni mahuthu muno no matene mari atiriri ungiageira ihu ria riko-ini wahanaga nyumba ng'ima ta woraga mundu kwari thina wari munene koguo menye kana karia tugire ni rejection kuma haria gaciarirwo tondu uria wekira na ihu riu ni arirega ria inuka mucii
naguo kumania na hau muciari anjagia kuregerwo hau ni cucu wa mwana guka wa mwana mahuma urarehire guku ni maki gakamenwo nginya ni aniko na tata tondu koza gakorwo kari kahi ni ukuonekana wega muno makeria we urenda warehe kana gatutunya mugunda kana gakaga igai riria ritu bare kanjiriria hau andu aingi marumeirwo hau ni hari hingo ciumaga nyingi muno no ngiruthiriria roho cio ni unyitaga andu aingi tondu muhaka-ini nikio andu maugaga atiriri thingo ni iri matu na ni ciguaga muhaka-ini migambo ni irugamaga Rĩu tũtwaranĩte tondũ ũkoraga mũndũ wa mũhaka akiuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ na niĩ nyina wang'ania weka ũguo no getĩa na niĩ nĩ ũkũnyona ndakwĩra ũũ ciana ciaku ciothe igatuĩka maraya igatũra ithiũrũrũkaga nĩtũkona kana nĩ kũrĩ ona ũmwe ũkagũrwo no we mũnini ũrĩa ũkanaga cukuru no ciugo icio nĩ ciaranĩirio na nĩ kũrĩ andũ ndĩrahutia mũno he ciugo ciaranĩirio no gĩcigua ona ũngĩthiũrũrũka angĩkorwo mama wa mũndũ nĩ arathimaga ona kũruma nĩ arumaga na tondũ mũndũ nĩ gũkwĩhĩtĩra na gũikĩria mũgambo ũtangĩkona mũndũ ũngĩ wa gũka kwaria kiugo gĩa kuga we warĩ mũrume ũrathimwo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers 23 Numbers 23 ketuthome mũndũ wa Ngai nĩgetha andũ matikauge waragia ndeto itarĩ cio nĩ tũkuona mũndũ wetagwo Numbers 23 tũkuona mũndũ wetagwo Barak Numbers nĩ ndari in the book of Numbers 23 mũraini wemwe ngũthoma ĩno yakwa kana nowe no ini muthi nĩ ndĩbangire ndoka nginya na maandĩko makwa ndwe ngĩndagũteithiria mũndũ wa Ngai nĩguo maandĩko marauga atĩrĩrĩ Balamu agĩkĩra Balaki atĩrĩ njakĩra igongona mũgwanja haha na ũndehere ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja nake Balaki agĩgĩka o ũguo erirwo na o kĩgongona-inĩ Balaki na Balamu makĩruta igongona rĩa ndegwa ĩmwe na ndũrũme ĩmwe hĩndĩ ĩyo Balamu akĩra Balaki atĩrĩ rũgama haha hakuhĩ na igongona rĩaku rĩa njino na niĩ thiĩ ngarore hihi kana mwathani nĩ ekũndũnga na ũrĩa wothe kũmenyithia nĩ ngũkwĩra agĩgĩthiĩ arĩ wiki kĩrĩma igũrũ hau wakinyia rĩ wambe ũnyite ũnjokia rĩrĩ 22 mũraini wa 36 o hau igũrũ na rĩrĩ rĩrĩa Balaki aiguire atĩ Balamu nĩ aroka Balaki akĩigua nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Balamu na nĩ gũka aroka itũũra agĩthiĩ kũmũtũnga itũũra-inĩ rĩa Ari koguo nĩ twaingĩra itũũra-inĩ rĩetagwo Ari koguo Balaki aigua kwĩ mũndũ wa Shera wĩtagwo Balamu na acerete itũũra-inĩ rĩna na arĩ itũũra-inĩ rĩtagwo Ari na thĩinĩ wake akĩmũtũnga reke tũigue mũndũ ũtongoria maya aramũhe rĩrĩa rĩarĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Arinoni mũhaka-inĩ wa Moabi mũhaka-inĩ wa Moabi koguo kĩrumi kĩnene kĩrĩa kĩrũgamaga mũhaka-inĩ Balaki akĩmũũria atĩrĩ ndagũtũmanĩra rĩa mbere waregire gũka nĩkĩ weciragia atĩ ndingĩhota gũkũhe iheo cia kũigana koguo mũndũ ũcio arakira agathondeka cira akauga atĩrĩrĩ ti ũmũthĩ tu ũmũthĩ nĩ kũigua ndaigua nĩ ũgũkaga no ũririkane ndagũtũmanĩire rĩngĩ na ũnjĩre atĩrĩrĩ we nĩ kuona wonete itarĩ na iheo cia gũkũigana koguo nĩ kuga arauga acio na ti mbara aramwĩra ũrĩa wothe nyendaga wĩke rĩ niĩ no ndĩũrĩhĩre thogora kĩrĩa nyendaga ũrume rĩ tondũ niĩ nĩkĩo kĩratũma nyende ũrume niĩ ndiragwĩtĩra ũndũ ũngĩ gathoma Balaki akĩmũũria atĩrĩ ndagũtũmanĩra rĩa mbere waregire gũka nĩkĩ weciragia atĩ ndingĩhota gũkũhe iheo cia kũigana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marahanĩka tondũ andũ aingĩ nĩ makĩũĩ rĩ tũraria ũhoro wa Balaki na Balamu na ũmenye Balaki aratũnga Balamu nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ Balamu nĩ mũrumani Balamu nĩwe woĩ kũruma angĩakũrumire auga we ũthĩne nĩ wathĩna auga ũthire we nĩ wathira wĩra wa Balamu warĩ kũruma na kũgeka na nĩ amenyekete itũũra-inĩ rĩu ũndũ atĩ nginya Balaki we mwenyewe nĩ tondũ wa wĩiru ũrĩa arĩ naguo na Isiraeli amũtũngĩire mũhaka-inĩ nĩgetha amwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndoka gũkwĩra ndĩ na mũigana wa kĩrĩa gĩothe ũngĩnjĩta
na kiria giothe ongejetie muigana wakio giothe no ndute no nie gitumi giakwa kinene ndirenda tu onumire mundu uria ndienda urume Israeli wona wa marumari kiria ukunjetia ri nie ni ngukunengera ndie kani urani understand koguo gatakati ni gake nikio gitumite tuthome 23 tukigwa nake Balamu akimwira atiriri ona gatari itheru na witikire wega muno makiria andu aria mendaga kunina andu aria angi no marihe thogora uria wothe mangihota nigetha we othire. My God. Koguo athiri akimwira atiriri nie ngwenda uthondekere igongona mugwanja na igongona ugekira ndegwa ho akorwo ni ukwenda ndute wira ucio wanjira urehe muigana wa indo ici kuri andu aingi muno makiria marumeirwo mehaka-ini na indo cia rutirwo cia magongona tondu ni mwariganiria na mundu nawe thiini wa uria mwariganitie nao ni kuri mundu wendaga kumutunya mugunda kuri mundu wendaga gutunya family yanyu mugunda no thiini wake agikira akirigwo ni ati angika akimenya kiria angihanda no akihandire muhaka-ini na kiu ahandaga muhaka-ini gitagwo kirumi koguo gitagwo githito gia kuruma na niho manjigiria kuga atiri twikia mirimu muci uria muci uria tuga andu othe marokua marothira tondu korwo andu othe no makue na mathire muci ucio ri ni tugatuika ni witu. Oh God. Are you getting? Koguo ni kuri andu marugamaga nigetha mathiere mundu mamunine nginya kibiacara kwi mundu ngienda uhare wehere hau nigetha nduke oke ameige na ameige tuike yake na ahote kuiga wiro to ucio raigite koguo andu ni mathianagira kundu nigetha makanina mundu muhaka wa haria muriganitie to mucie tu ona nginya kibiacara-ini. Oh God. Ona nginya gihe utungata-ini tondu ndi kurehe ndenda guthie ngikuhe topic nyingi irio thio kioyaga note tondu ndi tugukiarangia mahinda maraya ona nginya kanitha-ini kuri andu tungirigania nao haha turiganie kanitha gwa kanitha fulani uthie tondu ndirakwendia muno ndagucokereire rutirira turugaga ati kura watu akura nigetha ukarutwo daimono kana ukaririo cigo cia kirathimo hanyuke kigongona-ini na wadesi aria marathie muno uhoro wa kugira mithaiga na andu na kuruma na kugeka me kigongona-ini. My God. Aria mararaga makihura thimo cia mteja kutoka nina tibu biashara na nini ndakwira ni andu aria makoma maumite kanitha-ini andu riu ni mathukite muno na kiria murorania ni haria wira-ini murutite we ni wendia muno wira-ini waku we ni wagia na kibali kuria mwandikitwo muno we ni waheo promotion wira-ini kwi mundu ungi uraraga agithie kuga ndirenda kibali kia mundu ucio na njata ni icenjanagio ni turi kinya kia njata uria icenjanagio ni tukamenya niki giatumite Herode ende kuragithia mwathani na ni kana to ni amenyete ati ni kuri mundu waciarwo na njata itagwo ya uthamaki ni tukamenya kiria giatumire mundu gwitwo Esau na Jakubu matuike eri ya kuhura na cenga na maciaritwo ni ndemwe na kava Jakubu angietikirite Esau arathimo no yarakira akamenya gucorerwo na uri witu nigetha ngutunye nikio kiratuma tuone mundu gwitwo Kaini na Abel andu maciaranirwo ndemwe thiini wao makirana wega muno no nguragire nigetha ngie no guo niguo kwahana na hau niho andu aingi makirire andu makoretwo me maundu-ini maingi maria marugamite magatuika thina kurio but umuthi tuka gwetha kihonia hindi ĩngĩ to twaroraga mundu individually umuthi gwetha gwetha ihingo-ini cia kwanyu tondu kwi mundu wi haha ti kuhika atendete no aikia maitho arora kwao ni araruthiriria kona kwao gutiri mundu uhikite no ri uhikite angigia kana na gakeri na gagatatu no kuingatwo ingatagwo ona uria wakira ageria kuhikania muci ucio akoraga thina wothe ni wanjirie no ni moragia atiriri na hau niho andu maingi moranagia na nicio twitaga generation curses undu kuga generation ni kuga atiriri ni kuma hari kuri family itu kuma hengania agatigira ngania generation ya mbere nginya kana koguo nie no ukore de affected ni tondu wekekete ni cucu we no ikore we affected ni undu wekekete ni mamu wanyu na noguo turi o hau turi raini-ini ni tutwaranite wega koguo maundu macio mothe tuguthii tukimaragia na ni njui ni tuguthoma nginya mandiko ya ndirona andu guku andu ni aingi muno Bishop na uhoro uyu reke ngwire ngwiciria ni urahutia andu na njira nene muno hena mundu rauga atiriri sasa uko kwetu kabisa ucio ni mundu urakira agetwo na Nzekanyi kuria mwena wa Facebook akauga Bishop waingira gwitu na hena mundu ndirona agikuiguira tha rauga atiriri oya wa Bishop si leo umechoka akinimeshina nikikufuata wanyoike uria njika ri ni wanyoike wanjika maundu maya na tona guo kirikaniro ni thiri na nitugite turiukaga Ngai nake akihotithie ona mwire rucini tha 2 ndi guku ngakora kuihoiria andu actually ugakinya kindu tha imwe ngakinya tha imwe ngore kuihoire na no ngamatungate to nake Ngai agituke mundeithia Ngai uria uheaga hinya amina umothe twina andu aingi maratwirorera Bishop tondu twina andu mekura mwena wa YouTube twina andu aingi muno makiria
TikTok twina andu aingi muno Facebook nakuo twina andu aingi muno so umothe twina andu aingi maratwirorera muno nigucokeria Ngai ngatho hena mundu randika atiriri kuria muno wa TikTok Bishop etagwo Mirija kuria muno wa YouTube arauga atiriri my mother was divorced and now I am divorced too ucio ni mundu rauga uguo hena mundu rauga atiriri Ngai hihi riu roho ucio ukinyeire nginya ciana no undu wa kumakania ni ati ona mihaka ni haraihu turaria aya iyo ni ngumithoma wega ndimi understand no ndrona andu aingi makihura muhuri makiuga atiriri uhoro ucio Bishop uraria ta makawe gwitu uhoro ucio Bishop uraria uhoro waguo ta makawe gwitu uguo maundu maria turaria ri ni maundu maria marahanika mundu mwene ukandaithia kagwa haria Oya tiga gutindo kithinika mitambo ino ni mobile ni mekwa understand ti ngoma kuithia gatambaya na kuoya ndiru ni kuri njugikiuga ndukainamirire ukehure thithino matigauga mundu ucio ni oka akainamirira kaundu na andu aingi ni maranyita uhoro uyu mbaru Bishop na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu muthe ndona nginya wikirite umuthe ndoka uria ndatinda umuthe ndina nguo ciothe njiri na Ngai akire mwihokeku amina tuthie na mbere tuguthio na mbere biu na thie na mbere kunyita andu geni aria othe marathie na mbere na kuingira aria makuria TikTok ni ndona twi sawa piu muthie na mbere na gutap na muthie na mbere na kulike gutap Bishop re gutumaga video no ikinyire andu aingi na andu aingi moka ri gutumaga video ndikagwe riu koguo na ithu tap ithu tutigo tap ara maratwirorera ma tap na wale mekuria YouTube re mathie na mbere na gushare na kulike na gucomment na mundu ta subscribe tondu rona umuthe twaikio YouTube yaku ri mundu uta subscribe ta YouTube ino ri a subscribe metikire tukure ya mwangiza kayo Bishop kuria Facebook ni ndona andu ni maraforo guforo ona kuo foro nigetha taruru ucio twaingira huduma ri ni ugakorwo gitufuata no horo ucio ugakorwo kiri mwega amina hena mundu rauga atiriri ha Bishop Bishop ni tarugano rwakwa uraria Ngai tuiguire tha amina hena mundu ngiroga atiri twageririe kuiga ihiko Bishop tukiremwo etagwo Grace Mathenge people are suffering Bishop niguo tugwika atia toru taruo nani nderora ri ingirora karugano ga gwitu ri kagera irio raini iyo andu ingi ni ohe muno ni maundu maya niguo na ni maundu maria me thina muno kumaria na ni guthia hau niguo tondu horo uyu wi cama muno ukiario na ni wikagirwo nginia na niguo tunyaga andu niguo wega wakwa ni ati ndiraria ati utunyane kana jerekeire mundu aca ona dio yale marathikiriria ona marerorera mundu ringi kira njuge ni njui haha ni DJ Covenant ni aratwirorera ndrona DJ Covenant akwiroreire aya ekura mwena wa Mobatha thini wa Facebook arauga niko tuned kira gatuma gwete DJ Covenant ri andu matire mamenya atiriri DJ Covenant ona gukorwo celeb ona gukorwo mutangathi ni kuri maundu metagwo personal thini wake ri thini wake kira gitumaga wone auma mitambo-ini agoka ucio nona karugano karia ngukuhea ka mundu gwitwo Brandon Kaihingo Covenant ni mundu uria wokire akijikaria thi akijira mutungatiri gwenda unjire atiriri gwitu kuhana u aciari aitu magikoma ri riraini ri makomire kuhana u na gutiri na twina ciana citu na tuhana u na twatigirwo twi magajo ni mucio tari mwake tigutiri riri are you getting ugikona mucio wothe mugeragia gwaka na gutia kikaga ukamenya kuu ni magajo ugikona mucio andu makuturaga membara na ngui ukamenya kuu ni magajo ugikona kundu kwiroho wati na moiga indo cia thakame itigiaga cio itagwo mucio magajo gikuyu-ini ugikona mucio mwathie naguo mwahanda indo itigiaga mugunda mutuirie muno kwi mugambo kana gwi kirumi kiria kiarugamite kuu na micii no yothe yanagia na maundu maya mogo na uraguri ni koragwo ni mirimu itagwo ya memutoko ya mumitoko nino horo wa cancer na andu na mirimu mingi muno tondu mirimu ingi ndikoragwo ungikona murimu uraga kihonia umenye wega muno makiria henjira ya ungoma ikirikite ho Covenant ni andwarire kwao mwena wa Kantafu no mundu wa Ngai no warute wira auge twarokire ku rucine rwa tene na tugithi tukiruta igongona kirutira mucio cio igongona nake Ngai akionekana haria twaririe tiriri na tondu mitambo-ini ri akire uge kana nyumba riu ndiri gorofa ya kindu kuria kwari mucio magajo kwari gathunu karia mauga niko kao
ati gutiri kundu mangicera kuria kwari gate twakinyaga kuo mundu wa Ngai ni ria kunguma akiri agwete haha acoke uge atiri maundu maria mehona nikionaga akirira na okire ro hake gongona-ini giki agikoma haha nikionaga akirira hake gongona-ini tondi oi ni ndamurutite uhoro wa ihingo ngiaria ndiraria ngibahatisha na ndiraria nigetha ngie na viewers andu aya mathikiririe mundu wa Ngai umuthi twatinda na viewers kuria guothe twathiururuka na nikio kiratuma ngwire ndiendaga kumenya nginya ni ari kumara comment na aria marathikiriria nyendaga kwaria uhoro wa wigwa ume thutha waigwa ni ukukararia ndukagie mbara tondu uhoro ukiri muingi uhoro uyu uheanagirwo tumeme-ini uhoro uyu uheanagirwo mutitu unyite wega uhoro uyu uheanagirwo tumeme-ini uhoro uyu ni uheanagirwo mutitu uhoro uyu ni uheanagirwo bara uhoro uyu ni uheanagirwo matatu-ini no uhoro uyu ni uheanagirwo kanitha-ini ni ungianjuria haria waigwa tutanaiganira te mutitu-ini ni haria hathiaga andu magaikara thi magathinja mnyama makariria thakame magacoka makagia kiriko makaiguithania makauga riu tukuga thina witu ni na guku na nyamu ino twaita itwike nio igutwaririria netwonie hau riu hoigwa ni tuthie tukambe tukamenye uria wakuite ri arakaritio niki giatumire arakare kwa sababu hau ni turikinya kiaria makuire marakaragio na ithuĩ nĩkĩna tukĩrĩ muoyo Ngai nĩ waria me muoyo kana nĩ waria makuĩte ndigane nawe mũndũ wa Ngai njokia ũhoro-inĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Waciũria kũrĩa mwena wa Italy arauga I can't wait to come to this altar ũcio nĩ mũndũ ũratwĩrorera Italy na nĩ aririria gwagĩũka ithuĩ tũgakĩmũnyita ũgeni na nĩ nguonete mũtungatĩri Reverend Maina wa ũtizia uga atĩrĩ my brother anjĩra Bishop twĩ thutha waku mũno ũcio nĩ my brother ũcio nĩ Ngai arora madungateo amina ni twaragia horo na tukarikira neguo mutugatiri tareke tuingire dipai uhoro-ini uyu oi tondu he handu ndirenda tumirire he handu ndirenda tukinye na ni tuthiite ni ututwarite wega piu na ngoigwa ona kaba topic ino bado tugie ona gicibau kingi ane tukomithianga neguo ane tukomithianga tondu twike hingo gya kaigana twike hingo riu gya keri na turathie hingo cigana na turathie hingo mugwanja koguo ni kuga ni tuguthianga tondu menye kihingo-ini kiu ri ni ngukurehe hingo-ini gya county neguo umenye wega muno makeria tuma murango wa nyumba kuria waciarirwo twaingira gate ya kwanyu kana muhaka wa kwanyu ati muhaka bari ya ng'ania ri mahana kwa ng'ania ri mahana kwa ng'ania matiguanaga ciana cia kuu ciothe ni mbara ng'ania na ng'ania matiguanaga na ciana ciao no itiguanaga kwa ng'ania matihikaga koguo kiu nikio twitire kihingo na andu aingi makiuma icagi-ini ri aria manginjitikiria haha ri ni tugoka tuingire ni tukoria waumire gicagi atia kihingo-ini ri tondu wega umaga naku na mucii koguo ni tukamba kumenya kana wewe umire mucii na wega kana umire na uru na tugacoka tumenye wega muno makiria naguo wega uma na mucii na ngemi ri twambe tumenye kana ngemi tondu ciugagwo gicoka kuo ri kana kwanyu ni ucoketie ngemi hau ni tugethara na tumenye wega muno umite atia no ndikwenda twambe tuingire uguo tondu kihingo gya gatatu tukaria ni gya county kihingo gya kana ndakuria ni tukaria kihingo gya kanitha ni tugacoka twarie kihingo kingi kia njira-ini no tunganaga na oguo riu nyonaga mugicera nau Christmas na Christmas we ciaritwo ku ni njiaritwo Nyandarua nake Christmas aciaritwo Nyeri gatigati-ini gake muke mucemanie kugie na mbara na kugie ngui na njukanirire na muke muriane hau niho tugoka tukore mundu na mundu marianagira atia ati we biacara yaku ni ino neno ni biacara yaku na mutimite kumwe na muticiaritwo kumwe no mundu ni waguthire kwago na akoroge na rute biacara yaku ete twaranite ni undu wa wiru kana korwo kiria mukoretwo na hau ni andu aingi maruganagia nginya micii maruganagia nginya biacara hau ni andu aingi moraganagira nitugoka tunyite kihingo nakio kingi kiho gitagwo kia international doors ya kuigwa ati mundu ni magaraga gathie bururi wa kungi no ugatura wi ngombo bururi-ini ucio wathukuma ciringi ndingikuteithia uthukumaga gukagia na murango ungi uhingukaga ukiamukira mbeca uguo ugakora murango ungi naguo uhingukaga nigetha indo iria ciothe wathukuma irio ni undu ucio itikana guteithie ni twona tugithie kuraihu no riu kuu ni twagikinya ureke tucoke kihingo-ini kia muhaka reke twambe tucoke na ndirikanie andu aria marathie na mbere na kuingira maririkanie ati turugamirirwo ni kambuni ya Suluhu Lands Limited na kambuni ino ni tumi verified na hindi ria marokire kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa program ino maratwira ni mariturugamagirira ni turambire gwika uthuthuria
na ndirakena muno my bishop ni gukora ni wathiete mbere yakwa muno na ndina wira waguo niguo akina Elizabeth mangiuka haha ri no marie mauge atiriri ni monire umithio kuma thiini wa undu uyu niguo ni ronire madam ungi nake witagwo Jen Lucas aumite America okite nake agakora ati kiria agurire muthi ni arenyitira ndina andu ingi muno mahotete kwika maundu macio na makegira ni ndona producer wako nera ruta wira mwega muno wonaga flyer kau karoka hau ga squeeze back kanyamu kau karoka hau ni karaheana namba ye hau ya 0724 582582 na karako horo wa mugodo wa kuria makutano wetagwo Success Gardens makutano mugodo ni mweru muno makiria na wina broti 15 thaicio ngenda kwigira mugoda muthaka muno makiria na nijue ni gukuonia video ni uramiona hau wina broti 15 na broti ici kundu guthaka kundu guku reke ngwire kwina mbembe ni kundu gukurite ni kundu kuraremwo ni kundu already kwina ikari ni kundu already kwina very developed na nginya haria mugunda uri utigitio hanini uhutie rami egereire hau mugunda-ini no ndaika no mita ta 500 tukuma rami haria raingira nginya haria mugunda uri mugunda uyu thaici uguo turaria nawe kwina mbembe mugunda uyu ni uraremwo mugunda uyu neighbor makita nyumba thaka muno makiria koguo nawe wina chance ya kwigwatira na wigire handu hega rekei tukararie ihingo iria ciaremiria ciaria itu aikorwo ciaria itu tariu nie gwitu muciari wakwa ria underete ndari ahota kugura tiri no ngararie kiundu kiu na kwigira handu hakwa na kwigurira tiri koguo ngitugithie na mbere na gwika cu ino andu metikire gukararia thina andu metikire kunanga ihingo nigetha horo ucio korwo kiri mwega na twigurire migunda na mugunda uyu hena mundu rajuria ni makutano wapi na ngamwira ni ndagika 5 kuma makutano stage stage iria nene muno ya makutano iria rakirwo roundabout kuma hau nginya haria mugunda uri ni just 5 minutes ona ungiamwira mundu wanathi na njira iyo ya guthi na mwea ri wona wakira makutano ri he handu haria ukoraga tuthigari thigari cirugamite handu cia ses wakira tu o hanini hena kirasha he handu hakorwo na kirasha gia kagoto ndakiona ona o hau tu niguo o hau bara-ini niho mugunda uri na ungenda gutariria horo makiria ri nduhure namba eno 0724582582 na ni njui ni ukwigira na handu hega na ni ugoka unjira wanyuike mwena bishop rira mwekaga jo yayu agutaha ni ndayohire ngitaha na riu ni mucie ndiraga kuria mwena wa makutano toru nginya ni kundu ugiaka my bishop wajira he handu urenda tumirire na ndona nginya DJ Covenant ararehe mandiko maria mothe twanathoma akira kuga ni ngacoka ndimuhe areithi wauga ndi muriithi wake Bishop Mwangi Zakayo ndithureire na ngoro yakwa aria makamutongoragia mari na ugi ona umenyo ati arauga ati ningacoka ndimuhe areithi aria ndithureire na ngoro yakwa aria makamutongoragia mari na ugi ona umenyo agekira hau ni muriithi wake hau na Ngai akimuteithie ucio no aheane ucio ni njui acio ni andu aria mangiuga atiriri ngithie kwe ndungata eno uria ndahanaga nikonde Jibrasta akiandika tondu Jibrasta ni mwe wa kurehwo horo wa guku kaingi ni kurehana urehanagwo ni kugucania toko kaigua horo wina haha tariu he murata wakwa ndiragucia na ndi murehetagwo Nancy aikara kuria mwena wa Lenana na no muheshimiwa na ndiraigua ni nguthie ngimugucagia na ndona ni aratwirorera ni ndaigua ni ngumurehe nigetha nani kiria ndathiukurirwo tondu ni ona ndi umwe wa guka ona akiagia na kiundu ta kiu na ndona chairman witu Tony Watosu mwendia wa ngari aria Kiambu aranjira ona ake chairman wa kanitha uyu ni cio nake no aheane wira wa guku niguo ni aranjira atiriri ngeithiria my bishop na ndi mwira uhoro ucio aranjariria kana uhoro ucio araria niguo koguo ri uhoro uyu turaria bishop ni mwega muno na kabato warie ciumia ona ngoro ni 3 kana 4 no tutigire mundu uria atuthikiriria ni aragia na hindi ya guteithika ndatiga twarora kihingo giki kia gia gwitu kihingo giki ni kihingiriirie andu aingi ni aingi kuhe uhoro wa ma bishop gwitu ni gwaturaga gutengeranagio nginya na mabango ntuko no riu kaba kwa kiaria wa kiundu giki gikinyume tokwanyu no iguaga matengeranagiria ki matengeranagiria mostly mugunda tuthie kahora mugunda ucio matengeranagiria ri ndeke tuge ni matigire ni makite nyumba cia mahiga
atekana ndiko ikarete yo to ukiaria ndakiaria mundu wa Ngai kuria kwi ngui kuria kwi mugunda kuria kwi mucii magajo mucii cio ngui na mbara ona mangihanda matigethaga ona mangiiga mahiu nikio gitumite tareke ngwire ngoma ngenda kunina mucii au ninaga na mirimu cira kana uhoro wa mbara na ngui uiru na rumena icio ndicio cingagira mucii ugakora mutiaranageria tondu ria mukaraniria mutuike kindu kimwe ni mukahota kuhota ndaimono ya thina naguo thina nigetha ndukana uhote urugamagia kihingo-ini uhoro wa mbara na ngui wona waingira kwanyu mukona ati mutingirianira irio cithire ni tondu thiini wanyu mwaiguana ni mukahota thina koguo ni micamanio yothe yageria guthondekwo ona gukiria andu magithondeka nginya get together ukaitwaranirie tumenye niki gituriaga ona yakinya thiku ithatu itigitie ri mbara ikagia na ngui kana muthenya ucio wakinya mwathie ri ona mutarikitie kuria ri hakagia tata ungi na tata ungi meri iko kaigwa no mbuna mbara mucamanio ucio othe ugathararaha tondu ngoma na iguira makinya manyu tareke ngwire thiini wao ri kwi maroho maugaga atiriri thiini wa ibuku ria Deuteronomy 28 ugaga atiriri kurathimo ni nyomo kiumagara ona mukihunduka kiria ngwenda wambe uyuria ni atiriri ngiumagara ri menyiru atia ni ndathii na tutima na mundu makinya makwa mamenyeirwo ku tondu hingo-ini kuri maroho marugamaga nimo mamenyaga mukiuma na nimo muri ambari ang'ania na guku ni tuwi ni gutingigia guku ni kuri roho wa thina guku andu matibataire kugia koguo ni monaga waumagara no gicoka ni mamenyaga na ni kuonaga andu magikinya mundu wa Ngai andu aria makwiriire barabara-ini aingi makwirite ni tondu wa mihaka na ni ngwirire oguo tondu ringi we wathie ri we wa mugure tu uthikiririe kwanyu wakorete kwi mbara gatagati-ini ka mamanyu na mamu wanyu amama amami atata makirwira mugunda baba munini baba mukuru makirwira ki mugunda weri ni nyumu aria mene muno no no waumagara wathie wona kaundu kanini ringi ni ngari ya kahaya mundu wa ngari wa Ngai kana wagiuka Nairobi watugana na toni wa tosu akuna mundu wa Ngai nengeragira tuindo tunini ngunengere ngari ino etuke au yaku ugathie nayo gicagi waingira ri kuria mwamenyanarirwo na mukamenwo ri yaingira ngiti maugaga atia kanwa kao kaugaga atia ucio wa mumenete ucio wa murumaga mweri anini ri thiini wanyu ri akona ati we ni wagia na ciana cia keitigite ri we ni wathie gwika uhiki na ciana cia keitire cieka ri oko uhiki waku akauga atia akaria ciugo iriku agakuhe kiheo kiriku ni kiheo kiriku agakuhe uri muira ha nijirigite kurugamiria mundu uhiki wake ukuite oriri meka mathie meka uhiki mathie hane muni magatiganira kuu twoka hangimera thina ndurari kiu thina urari heo iria muraheirwo tondu kuri mundu urokite akauga agikongania wakwa ndahikite no ciana ndeheire mucii ona aya batibataire ni tondu ni agakirwo na ni kuri andu matendete gukirwo gutire kindu kiri ruo tandu amuhaka magikuruma tondu makurumaga na irumi ciao ni nyitaga wanjokere kenyinga ingira hanini kurakara-ini tondu ndenda kurakara mundu cia thiaga na ngari mucii akoneka njata yake terathie wega kana akoneka na mwanake wa ng'ania ni urahotekire kigerio makanjiriria kuigua uru waingira na ngari uguo magakugeka ukaigua mundu auga atiriri iro maharagania na maretia nacio ni cia roni akiaria ciugo icio gicokoro kana Nairobi ndungikinya Nairobi ngari we gukegeka mutino na ni ciugo wikiirio tondu uria wikirie ena rurimi rwa kuruma na kunyita na andu aya matiga gutua atiriri atina wadeci ati nitunda gutua ati gutihana tena ni twaigua ni kuri andu ethaga maugaga mbura ndikoire koguo ni kuri mundu ungigiria kwanyu gutikana uge mbura kirathimo tena ni twaigua ni kuri andu mahithagirwo ciana makihetukira hanyu nja we ndukurete mundu wa Ngai we wa juzi magithie kuhetuka uguo mwana akarutwo akahithwo na ihenya toni ari githemengo koguo andu acio mari akuo iria twathie ithio kurio na nitwagimarire na twanjiria kuruta biacara akaigua okohiki-ini waku akwaga gukurumira ndiki marotoma maroharagana andu aria marumaga na aria manyitaga ciana ciene andu aria makira makaugaga muno makeria ati ciana ciaku itikahika igatura ire marai igatura ithiururukaga ciana nyingi iranyua njohi mundu wa Ngai na ni ciari thomu na ni ciari na the mind of dreams visions mendaga gwatuika kira gitumaga wone makinyua ni tondu kwi mundu wa monire akimaikiria ciugo kaira tukite kihingo-ini cia njohi na nduri ni kuria ngimekwo innocently mundu wathire tu akiheo mbeca ni mundu wanyoike ona gukiri mundu utabataire kinya kuhe ciringi yaku uthite gicagina wanyu wa mbari yanyu tondu thiini wake wa munengera ni ahuhi ni aria metagwo mahuhaga hungo-ire iguru wa munengera ciringi yaku tondu amiamukire ukumuhete kirathimo korwo mwangi wa drum set haha ni ingiakurugamiria cira wakwao mwanake wao wetagwo Nderitu na ni akuthikiriria haha njirigite kumwika deliverance haha muthuri wari mutongu muno ari na ngari ithatu magithie gicagi ciana ciakuagwo na yao mutumia yake
nake yake ndenda wambe wone muthenya umwe agithie gicagi itũra-inĩ mbari-inĩ yakwa wakiruta ciringi 2,000 akehe mutumia barabara-inĩ wa nyũmba yao acokoroka ndaumira hau acoka nyũmba kwao na kwari Christmas gatagati-inĩ gake akĩhiria hau nja agĩciria maume hau nja ũrĩa andũ marũgamaga nja hao na rĩrami-inĩ makĩarangia hau marũgamĩte nja ngari yokire kĩhetũka andũ arĩa othe marĩ barabara ĩkĩmũgĩra kĩambe kĩmũikia thibitarĩ kũmũikia thibitarĩ-inĩ kambuni ciake ciothe ikĩhara mũndũ warĩ billionaire rĩrĩa arokire gũkũ tũrathire gũtuĩria noho aratwĩraga wega mũno makĩria ũhoro ũcio wahanĩkĩire kũu andũ nĩ oru Wanyoike na nĩ rũgamaga gũkũ ngakwĩra andũ nĩ oru na andũ tiega andũ nĩo maninanaga kuri andu me guku marathikiriria na manjiria kwandika hau mageragia gwaka kwao we wendete gwaka muno ona wanerutaniria no maguraga mabati makendia neguo agura mabati kihingo kia njohi gikahinguka akanyua kiria giothe atigia kia micumari na kia mbao arikia kunyua ciothe akagira mabati maria aragurite akamanyua mothe me haha he mundu itite mahiga kwao makamererwo nginya nĩ ria ati tũra-inĩ andũ mangĩenda mahiga mari ikomoka kuoya hanyu nĩ ngũririkana he mũndũ wokire haha okĩte ageretie gukarema ĩni na agaita mahiga na gukarema na nĩ aitĩte mahiga na amaitĩte mĩaka igana na mĩthiru na ti mbeca atonaga no harĩ eciria nĩ gũthiĩ gwaka mwana akahiũha harĩa eciria nĩ agũthiĩ gwaka akabutwo wĩra harĩa eciria nĩ agũthiĩ gwaka harĩa eciria nĩ akũgũra kaburoti gũkagĩa na thĩna ũkaingĩra magua wakarwara agathiĩ thibitarĩ-inĩ ciĩtagwo ihingo ta thomera thĩinĩ wa Ezekieli 11 tondũ wanjĩria gũtũma ndakare ona nĩ gũtũma tume topic-inĩ ĩrĩa tuma nĩ andũ marandĩka ndũmĩrĩri nyingĩ gũkũ hena mũndũ auga brother yake rĩ erĩgĩte nginya rĩu kwendia mabati koguo ndĩraria ũhoro ũrĩa nĩguo ngwĩra raini gũkũ nĩ kĩria twaragia ndeto iria ciĩho nĩgetha ũrĩa ũraigua akaigua ũhoro ũcio tũrathoma thĩinĩ wa Ezekieli 11 mũndũ wa Ngai 11 hena mũndũ auga atĩrĩ Wanyika wambugĩre my sister akuire mũgũnda ma na he ũngĩ ũrauga atĩ nginya etirwo nĩ aniko yake maraya na kĩro rĩu wega ta mũria kana nĩ mũhiku nĩ atwandĩkire atwĩre kana nĩ aiki no mũria kana aigaga ndũgũ aingĩra relationship-inĩ ndũtutire haha nĩ niĩ andĩkĩra kana we nĩ niĩ ta mũria atwandĩkĩra hau ta twĩre status yaku ya kĩhiko kana wendo ĩhana atĩa kĩndore nũ aretwo rĩrĩ atika kũndĩra ũkĩmũgweta reke twandĩkĩre o hau mũndũ wa Ngai tũkĩmenye auge kana nĩ arĩ kĩhiko na kana relationship ciake nĩ irũgamaga nĩguo ũhoro ũyũ akĩrĩ mũritũ mũno haha nĩho tũgakora nginya soul ties mũndũ wa Ngai twathiathia soul ties nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ mwagĩte ndũgũ nake yarĩ ya kĩwendo harĩa expiring ya wendo yokĩire mũndũ ũcio akĩrakara agĩkũruma agĩkũra na gũtirĩ mũndũ gagũthekia o waingĩra ndũgũ-inĩ athiĩ gũtuĩka serious ũgateo ciara igũkũrĩra kũ Ngai ndĩigue no kwĩra ũhoro wa mũndũ wa Ngai tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 11 mũraini wemwe nginya wa ithatũ mũhari wemwe nginya wa ithatũ marĩkũ marauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ roho akĩnjoya na igũrũ rĩu roho ũyũ ũratũma twarie na twarĩria andũ aya nĩoyaga mũndũ akamũtwara na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa mwena wa na irathĩro wa hekarũ ya Ngai akĩndwara kĩhingo-inĩ gĩa gwitũ rĩu mũndũ o wothe nĩ oywo rĩu nĩgetha andũ aya manjĩrie kũrakara rĩu taniĩ o mũndũ atwarwo kĩhingo-inĩ gĩa kwao anjia kuona kwanyu rĩu wanjie kuona atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũtherema nĩkĩ kwanyu mũtakaga ũrũthĩrĩria wone nĩkĩ kwanyu mwageria kũiga nginya mahiũ matigĩaga wone nĩkĩ gĩtũmaga wandĩkwo wĩra ũbutwo reke tũthiĩ kwanyu tũrore kana kwanyu kwĩ kĩgongona kĩa ũiru kĩa mbara kĩa arũme na gĩa kũruma kana kwĩ ciugo mwaragĩrio mwĩrĩ anini kana kũrĩ ciugo ciaragio kwanyu cia kũruma na kũgeka tũke tũkũrore tũkuone hau nĩho tũgũkũmenyera ĩkauga atĩa o kĩu kĩerekeire na irathĩro na hau mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩu ngĩona arũme 25 twambe tũthiĩ wega mũno makĩria arũme aya marũgama kũ kĩhingo-inĩ aya nĩo ngwĩrire wega mũno makĩria maugaga wega umaga na mũciĩ na kĩrĩa na ngemi ciumaga na mũciĩ no tondũ marũgamĩte kĩhingo-inĩ nĩo makira makamenya Wanyoike nĩ athiĩ magakwĩra we thiĩ no kĩrĩa tũĩ gũkũ ndũ matarĩ gwacoka na kĩndũ we thiĩ maroho marũgamaga kĩhingo-inĩ 25 na thĩinĩ wamo makoragwo nginya na nene yao maigĩtwo nĩ mũndũ renda ũthikĩrĩrie maroho maya nĩ 25 no ta makamaigĩtwo nĩ andũ maigĩtwo nũ
Hey, na riri Jahazania muru wa Azuri na Pelatia muru wa Benaia twambe tuthikiririe aciange mauma maroho no hahe na andu eri magwetwo maritwa tondu ni kuri andu marugamaga mahana shaitani marugamaga mihaka-ini kuruma na kugeka neguo kuri andu maugaga mucie muna ndukanagie ndukanakwo kuri atata meho mahana shaitani na matinoraga kuri mama meho matika gutuika pastor mundu wa Ngai kuri mama meho mahana shaitani kuri macucu meho ona tiga uguo kuri nginya aciari meho aciari matuikaga thina kuri ciana igatura na ruo ni thini wa magaturia ciana na ruo tondu ruri undu mwega ungika muciari ucio ugeretie maundu maria mangi mothe no ndari kiugo gia kirathimo aragia nakio akunyiteire anga yaku uguo iwe ni ukunyiteire anga ona ongegeria kumugurira ki ona mugurire kitenge ona mugurire nginya rafa na mahindi ona tiga uguo ona mutwarire shopping yake gatigati-ini gake ni tondu wa kuririkana kwasara ukorwo hega muno makiria hena kironda kionukaga akuririkana kia jana iria amwikirire ihune ekirega na ekiura akuona urokorwo akuhananagia na jana iyo nduranyita uria ndakwira wega we hana othoguo ketigana nayo we mundu wa Ngai nduthome mundu wa Ngai na riri Jahazania muru wa Azuri na Pelatia muru wa Benaia atongoria ria ruriri eri a ruriri koguo ni andu aria matutongoretie aria mari mbere they didn't meant us to become but they cast us twarugama matiatuirie ciana cia Ngai thomai ciana citu thomai mukagia ma degree matiahutherire rurimi rwao kurathima mahutherire rurimi rwao kuruma ni njui ndirariria family ihana uguo aciari aitu matiahutherire rurimi guturathima mahurire gutugeka makwiraga we mundu buri makwiraga wega muno makiria wethie na ku kirimu giki nduri undu wihotagira kwanja gwitu he ng'ombe yetagwo meni riu aringithanagio nayo hana meni ng'ombe ino Ngai na ndirura kana ukihana meni you can't understand it thia ina kou tondu we gutiri undu ngika ona ndungiteithiria nginya ngui we nduri kindu we gutiri kindu ngika we nduri hindi ukoragwo we gutiri hindi ciothe uturaga utari uturaga uriraga no ona gatagati-ini kao tondu akwire wega muno makiria atiriri nduri umuthi no Ngai aroguteithia uthi ugie hatiri kindu kiega ta ciugo iria ciaritwo iria cia kirathimo kuri andu maturumire na matiamenyire ni maturumire kuri andu marumanire ma ke ngwire ona ringi makurumithanirie na ringi utwitwo we ndirari na family rari haha na ni ukamiona rucio ruru no ukamiona na mundu umwe wao uri ukamarehe arutaga wira kwa DP ndu wa Ngai kuri maundu magitukagira behind the scene ni ukamona guku riu umwe wao ena thina muno tondu gatagati-ini gake nginya kuhikania ndahikanitie na tiki thini wa relationship yothe amegeria ni kugia thina why tondu uria matuitwo uria atuitwo we ritwa riake uria atuitwo thina wanjitie kihumo hau ucio ni mundu uria urumaga na akageka arega nginya maritwa make matikana tu andu angi ndukanandu na no wakinyerirwo gutuo mundu wa Ngai na makana kare gacio ni kahina no getirwa nyoike no ni kuri mundu witego wa nyoike warega ndukanandu my God gukiri andu marihagia nginya guciarwo mundu wa Ngai urandeki ngetha undu njitikirie undue wa mutu mwana hiuhage kuhiuha nake Ngai akinjira atiri muru wa mundu aya ni andu aria mabangaga mibango miuru no igwa twike hingo-ini kiu ndakora maroho 25 na arumeri atongoria itura riu Jahazania muru wa Benaia muru wa Azuri na Benaia muru wa Pelatia atongoria eri a itura riu mari thiini wao nake Ngai akinjira atiri muru wa mundu aya ni andu aria mabangaga mibango miuru na marugamite kihingo-ini giki ngwenda gukwira ni ageki ni arumani aya nio mabangaga riria andu metoro aya ni andu aria maugaga atiriri thioma hau kianda mundu wa Ngai ndigakorwo ni ndirauga na makaheana motari mahingicanu thiini wa itura nio maingagirira kuri andu makanjiria kumwira atiriri ni ng'ani urakugia ukanguonia kundu tuguthie makorwo nginya na namba cia logi na ganga we ni ng'ani urakomakia nduke nguonie ukanga kuonie ukangutware kaundu kaundu kanini muno itha twikauga atiriri nio maugaga atiriri mahinda ti makinyu ma gwaka hau riu turenda twambe tutwarane maroho ma 25 nio maugaga ihinda ki tikinyu ria gwaka atia ria gwaka nyumba koguo ni muciĩ wa kwanyu maroho macio marugamite ha kihingo-ini na maugaga ihinda tikinyu koguo kehtukia hau ati uge twaingiria rori ya guthie gwaka maroho macio makauga mundu wa Ngai ona ungimarehe ihinda
tikinyu my god ria gwaka nyumba tondu nio magiririe nio ringi magucanirie kamugunda na makiuga gutiri mundu ugaka muci ucio koguo thia gwiciria gwaka na reke ngwire na andu amanyite na maigue wega muno tondu akristiano ni mendete gwetha njira ya kurira ni mendete handu mekuigua ati wega muno makiria ni mekurira matiendaga the reality angikorwo wega muno makiria tene ni kwari kirumi kia mugambo ati mundu ni eragwo ni atigeirwo kirumi na gikamuria tukuga ni kia muriaga ri ni andu andrera mundu ria witikitie koguo ni kuga wega muno makiria mugambo mwarie ndukuaga neguo na mugambo ucio ni getha utuike ni ugukua utharagio na ungi ni wirigete gufundithia githomo kiu kia mundu gwitwo Joshua ndakufundithitie ni ufundithitie kia mugambo aturaga riera-ini uturaga riera-ini waragia tondu waririo ni mundu na gutire mundu ungi wiho reke gutumite gucokia haria henyina wa Mika thiini ikuria ria Judges twakora wega muno makiria we niwe waritie ciugo tondu he mundu wiyire ciringi 100 are you getting no ni twacoka tuona atiriri gatagata-ini gake nigetha kirumi giki kiehere mwanake wacokire kwi nyina akimwira ni nie ndoete ndaiguire ukiruma mundu ucio we warumire muici ucio riu ni muici ucio ngwenda gukwira ni nie nyina akioya indo icio agithia akimurutira igongona athire mbere ya muthinjiri nigetha muthinjiri na akiarie ciugo cia kugukwa iria ciaririo ona ni wirigete kunjira uhoro wa mundu gwitwo Rubeni arumwo ni baba wao thiini wa kiambiriria 49 ni tugucoka ho tukitobe tunyita haha koguo kwi maroho marugama makauga atiriri tutibataire gwaka koguo muci ucio mundu wothe ugeragia guthie gwaka either aringo ni murimu number 2 either agiona kihingo kia njohi number 3 either thiini wake avutwo wira ageria tu kugwetania gwaka ona tigo guo na tigo wakiaraka ona arenda gwakira nyina no umenye roho ucio no wagiririe ithe na nyina magaka wewe mwana ugoka ugeciria ni nie ngumaruta thina-ini ugithie gwaka reke ngwire maroho macio magoka makoria no ucio weka uguo na nithe tugire andu amatigeke undu wa Ngai ni wirigite kundwarana haha handu ha mundu wetagwo Murigo na ngikwira wega muno makiria kwi ngoma cikagia mundu nginya tiri-ini cia muhithite handu kihutini arage kuu na wathi ugakona ni cia kuu tondu kuri andu moe kuruma na kugeka kuri andu marageria ruhuho mundu wa Ngai kuri andu maingataga mbura ya wega ndikaure kwanyu kuri andu mugaga mucuri oture na thina na maruga magakihingo-ini hau niho koraga atiriri kihingo gia kwanyu kindu kiria kinene kihetukagira ho ni ngui cia itura igithie kwa neighbor tondu nginya kwanyu itingikirugama tondu nginya gia kuria gutikiri oh my god ihetuka ikugite ni nginya andu aitura ni makira makuga tungiorota muci uria wi thina ni ikuria ri hakuhi cibu akiheana ugaga atiriri mbembe ikiheanwo cia thirikari ugaga na muthire kwa nyina wa ng'ania mumwire ni kuraheanwo ki wetatu ni gukagirwo mbembe mundu ambikebe iri ukoraga muci wanyu cibu akihana mbembe arathia akamukiriria akamuhe mikebe tatu ni uria muiguireire tha to ni amenya wega muno makiria mutumia uyu na kana family ino ciana matiagiritio kugia no ni atiriri magie thina matikanakire ciana icio matikana cithomithie matikanagia na kindu gia kumateithia muci ucio gatuika magajo nio maugaga atiriri ihinda tikinyu ria gwaka nyumba hey itura riri rigutuika nyungu ya kuruga itura riri rituike nyungu ya kuruga na ithuĩ tutuike nyama he Biblia ya tene ugaga atiriri itura ria gwaka na ria itura riri rigutuika nyungu kuri ugaga atiriri ihinda ti ikinyu ria gwaka nyumba ona ria kuhikania ni kuri hindi gutuikaga uguo ati nginya horo wa kuhikania rera wambe uthikiririe nginya kuhikania wako gwithina muci ucio gatura ati nginya gutire mundu ungihika to nio marugama makauga atiri ai ati warahika ai mwana wau wa mureke wau hau ai andu ni mahikire ai Wanjiku ai ati andu ni ageria twamuhe mweri aikara mweri Ngai aikara mweri ni Ngai wese mundu ucio uga atia reke ngwire mweri hari ugathirira mwanjagia bara na ngui mukarigagwo niki gwatuika hutu na tuci nyumba no ni tondu gwicigo ciaririo tondu andu matituite kwanyu no kugie no ni ndauga muthenya wa umuthi maundu ta macio mothe marwehera neguo thiini wa ritwa ria Jesu kuria twarutire migambo yothe yaria mana turuma na magatugeka ndarugama muthenya wa umuthi ndauga uu mundu uria warire thabibu aroigwa magego thithiri ariwe kengwira andu ni anogu mundu wa Ngai fio ngwire andu ni anogu wanyuike ni nginya riria ukanoga guikara handu hamwe ni nginya riria ukanoga guthie maguru wanjiriria kwira Ngai wa Israeli ndoka kuriwe tondu nyumba yagu itugutire kindu ingigaya ngwira mundu wa Ngai kwi hindi Ngai aguthamagia kwanyu tondu ri kindu ngigaya agutware kundu kungi nigetha we uthie ugathukume wone kaba ugateithia andu akwanyu
That is true. Mundu Ngai reke ngwire kwi hindi Ngai akweheragia hari ugakwira agutware mbere nigetha ukone wega ndarugamia kigongona giki umuthi he mundu wothe uratuthikiriria na agatuigua aikorwo kwanyu ni kuri roho wothe wakuha kunyitana kana mugambo wanario uyu wa mbari wa ndira kana mihiriga wothe wanario ni mundu wa nyumba yanyu wa thakame wa itura aria makoragwo na ithitu mohaga na aria manyitaga umuthi ni ndakira ndakuma roho ucio urokweherera we ungikaumagara ugathie wone wega in the name of Jesus. Ndikundikana ngikuhera gohoro ucio mundu gwitwa Ibrahimu mundu wa Ngai oyetwo ni kihingo gia kwao maneguo uthata wake kwaga mwana matuko maingi wanjitie kuri we tathomera thiini ibuku ria Samueli wa mbere. My God. We ni gutuma thiukirwo Samueli wa mbere 1 Samueli wa mbere 1 he horo ni ugire cama muno ni kurakara ndirarakara ukirituhire biu tondu riu ri twakionire thina biu andu makinogire biu turathoma thiini wa Samueli 1 na twi thiini wa tabarira ya hiu gutaha na twina my bishop his grace etago his grace Samueli wa mbere 1 tathomera muraini wa riri God kaitwa thie mwena uriku Ngai muraini wa keri Ketugithie Elikana ari na atumia eri Elikana ari na atumia igana eri Kai Jehova Kai wa Israeli ni mtu akinyirira aria riri makoretwo kwao kuri na polygamous marriages kuria kwao tukoraga guka wanyu ari atumia igana atatu kana guka wanyu ari na atumia eri guka wanyu ari na atumia ana riu gatagati-ini kao wenda kumenya kihumo gia thina wa kwanyu anjia hau anjia hari atumia acio ana niho thina waumire no kora no musifi mundu wa Ngai Kai twigira muciĩ na atumia makiria make momwe mariko marauga atiriri Elikana ari na atumia eri Hana na Penina atumia eri gikuyu-ini meragwo atia na nyongo yake na nyongo ciorogi atumia eri me nyumba imwe me muciĩ umwe ni nyongo ciake ni uri wamenya kuu ni kuga atia thiini wao matuikaga arogi hau ni kurogana na no magakoroga ki mundu mugo riu reke tugitue wega muno makiria aingi kuna tumite ri agukaitu horo ni urathie kanyumba reke ngovia ni yakwa mundu wa Ngai nikio yo tari reke ndege mithondeka thoma igiri Elikana Elikana muthuri ucio ari na atumia eri Hana na Penina Penina ni ari na ciana no Hana ndari tutie ni uriku mukuru gatagati-ini kao tuthi na mbere mwaka Elikana ni oimaga Rama akambata Shilo guthathaia na kurutira mwathani mwene hinya wothe magongona nao ario a Eli eri Hofini na Finehasi nio mari athĩnjĩri Ngai ya mwathani kuo aria maciarĩtwo nĩ Penina tuthi na mbere hĩndĩ ĩrĩa yothe Elikana aruta magongona nĩ aheaga Penina ciana ciake o mũndũ rwĩga rwake no rĩrĩ ona gũtuĩka Elikana nĩ endete Hana mũno amũheaga rwĩga rũmwe tu nĩ gũkorwo mwathani nĩ amũhingĩte gũciara no na rĩrĩ mũirũ Penina nĩ amũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro tondũ tutwarane haha Elikana nĩ tondũ wa sympathy ni akirĩtie akenda ni endete Hana no thiini wake ri amwendete tondu mutumia uyu ndaragĩa ciana koguo ni kuga maita maria maingi ri araraga kwao ndino gwitwara mundu wa Ngai turanie reke tutuike andu ni amuiguagira tha tondu ndari twana koguo nikio kiatumaga muhe nginya rwiga koguo ungicire muthuri ucio araraga kwao maita maingi araraga kwao tondu ena thana Penina na Hana ri ni arenda Hana agie kana koguo muthuri ucio maita maria maingi ainuka kuria gutari kana nigetha kugie no Penina ri ena twana no ni arona muthuri uyu ri ndanyendete uria endete ki mutumia uria reke tuge Penina niwe wari mukuru koguo kiria giatuikaga ni atiriri Penina akigia na hatred akigia na jealousy akihurwo ni wiru akigia na rurimi rwa kuruma thiini wake ni anyururagia muiru wake Hana
o rucini akamwira we ona mwakoma nake uririkane uri o thata ndungigia mwana na reke ngwire mandiko marastate wega muno makauga atiriri makauga atiriri haria tuithathatũ riu na riri muirwe Penina ni amuthirikagia akamuiguithia ruo ngoro tondu mwathani ni amuhingite guciara koguo gatagati-ini gake kiria kiariaga Hana kwaga kugia mwana ti gutuika thata ni kuhingwo nda nĩtũ twaranĩte twetha kĩrĩa kĩahingĩte Hana nda nĩtũ twaranĩte kana nacio twetha kĩrĩa kĩahingĩte Hana nda nĩ Penina tondũ we wakiraga akauga we wĩ thata niwe wakiraga akamwĩra we ndũngĩgĩa ciana koguo rũrĩmĩ rwa Penina rwarĩ na kĩrumi nda-inĩ ya Hana na Hana ndarĩ thata. Are you getting? No thĩinĩ wake nĩ anyũrũragio mũndũ gũkũnyũrũria akwĩra andũ rĩ ndĩ mageragia Ngai wanyoike atĩ ũgũre kĩ mũgũnda mĩgũnda nĩ yagũrirwo atĩ ũrenda gwĩka atĩa gwaka wanyoike ohikanie atĩa aitũguo nĩ ahikĩte andũ nĩ mahikanie andũ weke ohiki atĩa twakũhe mĩeri ĩrĩ we akoma maitũguo we are you getting me? And those are the terms. Koguo ciugo iria itũtuĩkaga kĩrathimo itũĩkaga kĩrumi koguo Hana weka gatagati-inĩ gake nĩtũramuona kĩgongona-inĩ tondũ ngwĩciria nĩ athiĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ makamwĩra mũndũ wa Ngai twagũthima-rĩ hormones-inĩ ciaku ciothe rĩ na nginyagia mathematical science ni biology magakwĩra progesterone hormone Ngai icio tigana nacio mũndũ wa Ngai na testosterone ciaku twacirora progesterone ĩ igũrũ koguo ndũrĩ na thĩna no ũgĩe kĩ no ũgĩe mwana no akamoragia atĩa mũndũ wa Ngai nĩ njikaga maũndũ marĩa mothe ndagĩtarĩ augaga nĩ ndũthagĩrĩria matukũ harĩa makinyaga na Elikana kaingĩ agĩkoragwo gwakwa na nginya Elikana maita maingĩ ndamũrũthĩria mũndũ wa Ngai na kwasa ngoragwo ndarĩte thikũ cia karenda wega mũndũ wa Ngai ũranjĩria atĩrĩrĩ ira ona mũthenya nĩ ũnjokereirie ũhoro ũcio ũrahũrĩire thimũ ũranjĩra ndigũkira tondũ he mũndũ wa ngora arangorire ndamwĩkaga show nĩngwĩkĩra show ĩyo weekend aranjĩra mũthuri wake rĩ methete mwana mĩaka 18 meke hiko-inĩ na ageretie kũgĩa nda ithatũ ikiumaga Christmas ararĩho nĩ mũira agĩte nda inya ikiumaga no rĩrĩa okire gũkũ no kire gwĩ Friday ũkĩmwĩra kuma ndagĩka ĩno thiĩ rĩu ũkagĩe mwana arandeheire mwana wa mĩeri igana ĩtandatũ kĩhĩ gĩthaka biũ kĩronga biũ nĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ ngwĩrire kĩrumi gĩothe kĩeheragio na rĩrĩ we nĩ ronire nginya mwongere wakĩo tondũ gatagati-inĩ gakĩo rĩ kĩrumi gĩothe kĩeheragio na mũgambo tondũ nĩ mũndũ wohire tareke ngwĩre tamaka mũndũ gwĩtwo Hana rĩ na andũ manyite wega tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ tũkĩrĩ gũkũ rũciũ mũndũ wa Ngai ũgĩ ũkĩrĩ mũingĩ tũrarĩkia thaa cigana ndĩrenda tũrĩkie rĩrĩ no tũrĩkie na ndagĩka 20 thaa 5 nĩgetha twana tha twathi ithaa rĩmwe ũmũthĩ ndikwenda tũgĩe na break no nĩ tũragĩthiĩ tũgĩgwetaga suluhu koguo matigagĩcokie koguo tũgũthiĩ biũ tũrĩkie na ndagĩka 20 kana na 30 tũkĩana twathi ithaa rĩmwe rĩu nĩ wagweta suluhu rĩu nĩ ndamagwe rĩu ndaririkana nĩ tani ũrandirikania ũhoro wa kĩhĩ kĩu na ndarakĩrĩho tuthiĩte kwaria ũhoro ũyũ wega mũno Bishop and this is becoming very interesting na ndamũririkania wega tuthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria show ĩno na ndĩrona andũ makiuga show ĩno yũkaga YouTube ũngĩingĩra thaa ici YouTube ya Bishop Mwangi Zakayo show ĩno ĩkũu live twĩ live on TikTok na twĩ live on Facebook na nĩ tũgũkorwo twĩ nginya live X na nĩ kũkũu ndagwethera X ndagwethera mũtambo wa X sawa nĩgetha andũ arĩa matiganĩte Ndio kĩrutaga maũndũ ma mũndũ wa Ngai X nĩ mũtambo wa Twitter yacenjirio gĩtuĩka X na koguo no tũrĩingĩraga kuo live na ngũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Suluhu Lands Limited na ngwĩrire Suluhu nĩ maratwenderia mĩgũnda mĩthaka mũno makĩria na wega wa mĩgũnda ya Suluhu ĩna nginya ready title deed ũguo nĩ kuga we warĩkia kũrĩha no transfer ya taitho tũgwĩka ukegwatira taitũ ĩgatuĩka yaku na ũmũthĩ ngũria ndĩrenda gũgũcaria kũrĩa mwena wa Makutano twĩna mũgũnda mũthaka mũno makĩria producer wakwa ngĩteithio nĩ Ngai
aga kuririkana kihuri kiu kia ira tondu arari hona ni arakenire muno atuonie video ya mugunda ucio o briefly tugithie na mbere na gwika show ino guceria mugunda uyu wa Makutano na we ndagika 45 kuma Nairobi CBD na mugunda uyu we haria waingira Makutano kuma Makutano house stage ni ndagika 5 nginya haria mugunda uri waingira thiini wa mugunda uyu ugakora mugunda muthaka na thaa ici we na Mbembe Bishop mugunda ucio tugithie wiki ta igiri uguo irathira ri iroka ri mugunda ucio Mbembe igukorwo cienene pio no turie mitungo na ndronire iraciara maita mana o Mbembe mwega ciara ciana 4 niguo ni iraciara wega biu Ngai nya tumeitherembe biu uguo ne kuga mugunda ucio wina tiri munoru na tiri wako gutire kindu tangihanda tondu nginya ko mugunda-ini ucio kwina mboco uguo ne kundu very fertile na thiini wa neighbor already ni makite nyumba thaka muno uguo ne kuga mundu turagendaga kugia na gicagi gia kwao ri ugaga ni no nyende guthamia muciari wakwa ri ugaga ni no nyende kwigira na handu ingiaka mucie wakwa ri this is the best place to build tondu kundu guthaka ni kundu barabara ni thoreke muno tondu no ikurugite uguo Bishop ndio na barabara ni andu carriage uguo ne kuga watu guikuruka wathie wethima na ngari yaku korwo ni njega ndaika 30 gukorwo kinyite mugunda-ini utengere wega uguo ne kuga no uikare ku no ugathie wira Nairobi no uikare ku ugathie wira Thika no uikare ku uhingure biashara ku Makutano kana Mwea tondu gundu gukurite na njira nene na kwina mathukuru kwina mathibitari kwina borithi kwina makanitha koguo ne kundu very developed na ngwirire no ngituhurira thimu thaa icio hure thimu thaa ici kana wandike message thimu yaku ne kuoyo ni 0724 582 andika message thaa ici uga ni ukwenda kuriha broti na turakwenderia na 400 maite cash price no korwo nduri na cash ukaigira deposit ya 100 icio ingi ukariha kahora kwa ihinda ria mieri 6 this is a good deal na ne deal thaka muno ungiona mugunda uyu hari uri tondu njo ni urawona ne deal thaka muno makiria na tondu my Bishop ni anjirire migunda ino ni amecerete na nie ne makite tondu nie ndikire ndamenya ndiroe ni uthiangite ona ndikana ndu wa gutariria ngakwira no kanjira tariu the next time tuoka ri ni ngamatwara kuria mwena wa Matu na kuo ni ngoigua ukinjira ni uthiete kuo no kanjira kwina arata kuo twarite kuo aingi uguo mwiroreri wakwa migunda ino ni genuine na tikundu tugacoka kwanjia cira na tikundu warikia tuganjia gukuhe karugano ga taito ni warikia kuriha ugekirwo transfer ya taito tondu migunda yothe ina taito no kegira na taito yaku no horo ucio gakorwo kiri mwega hena mundu rauga etagwo Kanja Mwangi rauga the best show ever I'm falling with my notebook here in Saudi uguo andu ni marauga atiriri show ino ni njega na ni turi tukaga every Thursday turiko tu ya my Bishop no ndoretie ungimenya andu aria manageria guka gwika show nanie ni aingi na ithuĩ andu aria turahonokia mioyo yao ri angi me guku studio Ngai na gitwehe hinya na angi maratwirorera me mitambo-ini na tariu kuria YouTube twina andu over 200 maratwirorera aria ndirona kuria mwena wa YouTube andu aingi muno makiria hena mundu rauga atiriri Ngai ririkana atumia aria matari ciana hena muroga vava alikuwa na bibi wawili mama yangu was the eldest ucio kwa ndarenda gwita baba ao baba aramwita vava na kuria naguo mwena wa TikTok maiguanaga magathi magitucokagiria kana maiguanaga ungiona akimwita vava matiiguanaga reke ndona kuria mwena wa TikTok nakuo tondu nakuo ngwiria twi live twina andu more than 100 twina andu turorete 150 kuria mwena wa TikTok na kuria mwena wa Facebook ri twina andu turorete 300 uguo ne kuga live ino kwina andu 1000 na ni wageithio ni mundu gwitwo riri Covenant ni atwira hena murata wake urerorera witagwo Toni wa Maguta Utawara na thiini wake ri arauga ni arakenio ni show ino niguo wow thiini wake Ngai aromurathima amina riu no akaigua Bishop na Ngai no ari tutaithie rimwe no ni turi menya uria turithie kuonia andu mugunda wa Suluhu nawe mundu ranjira atiriri Bishop topic iyo yothe ni gwitu mucie baba yangu alipotea my brothers wakakuwa walevi manyuaga magatinda toro matiro agacio saidi ya mam mutio rugamitie kihiko nie ndahikire no nduraga na maithori tondu ni njagite mwana macio nĩ maũndũ marĩa matumaga mũndũ wa Ngai njigua ngĩenda kũroka rũcinĩ rwa tene huduma nĩguo
tondu njigua nguite murigo wa andu muno neguo thikå iria ngå tungata rä ngeragwo nä ndahonokirie rä neguo ungiona Dennis Irungo ikarite guko aigua uhoro ndagå thikä rä ria na kå u egåka haha rä nä getha okorwo nä kå rä korwo na gä thomo tå kä hinga kä a maguta tondå njå ä onake ihingo ikä mumä te o thutha rä arenda okorwo nä kå rä korwo na maguta marä haka no arä haka nä kä orona aracå ngä ra maguta mokengi Ngai aroke muhaka amina ukengi-inĩ ucio no nĩ ndereba mwega mũno ũmũthĩ nĩ amenyerera mũno nĩ atukua wega ndanandwara ũrĩa ũhanyũkagia tiga kũhũta rĩ ngaragu ekũinaga thĩna wake nĩ ũmwe ũmũthĩ atinda kĩoho-inĩ ũthiaga kuma akora gũtirĩ kũndũ arathiĩ ndangĩthiĩ tondũ gũkiuma ũhoro mwega na nĩ mũndũ wa Ngai mwega arorathimĩrwo ũtungata ũcio ahingire kambuni yake ahingũrire kambuni yake ũmũthĩ nĩguo ya mĩgũnda oka gũtinda ũtungata-inĩ Ngai aromũrathima na kambuni ĩyo yake ĩrwo arama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũndũ wa Ngai no unangĩrwo kĩhingo rĩu we maũndũ maku nĩ megũkĩgacĩra niĩ Bishop ndiendaga kũringa itherũ ciugo iria waria tondũ nĩ ngũririkana he mũthenya ũmwe wanjĩrire nĩ ngũgĩa na ngari na nĩ ũkũririkana ngari yakwa rĩ itanoka gũtahwo rĩ nĩ ndakwĩrire nĩ ndowega ngakĩaragia andũ matigakĩone tarĩ ng'ano ndagũra ũguo rĩ ndaugire nĩ ngũinũka nayo gwitũ ndiũĩ gwitũ gũtibatiĩ gũthiĩ ngari ũguo rĩrĩa ndakinyire karĩma ga gũthiĩ gwitũ rĩ ndamĩhoririe ĩkĩaga gwakana yaikarire hau wiki ithatũ nginya rĩrĩa ndamĩhũgũrire ĩgĩcoka Nairobi hau nĩho yakanĩire ndoka gũkũ ndianirire mĩeri ĩtatahĩtwo kuma hau ngĩrĩo nĩ thĩna mũno no nĩ ngũririkana nĩ ndokire mũthenya ũmwe ũkĩnjĩra Ngai nĩ egũgũcokeria ngari na mokĩte na mũthenya ũcio wa ngari mũthenya ũrĩa ũkĩte kĩgongona-inĩ ũkĩte huduma warehetwo nũ ndarehetwo nũ nĩguo mokĩte na Kezia tuokĩte na Kezia akaruga ndona haha agĩkwĩrorera nĩ aranjĩndorera ndĩraria ũguo nĩgetha amenye oro nake nekuga wega mũno makĩria atĩrĩrĩ andũ mamona mamenyage nĩ itunda rĩtuĩte handũ he mũtĩ wĩna mahiga mũno na wĩna kĩrĩa wĩna mĩigua Kezia wa Kariũki nake rĩ tũngĩtua kwaria maũndũ marĩa andũ monete kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ andũ na mangiuga nĩ gũthondeka tondũ andũ nĩ monete kĩama tondũ rĩu ta rĩu Kezia nĩwe atũraga arĩraga Kezia nĩ anjĩra wanyukia ũka ũnjikarie nyambe ndĩre rĩu ngamũikaria na niĩ ngakĩkora nĩ ndĩrire tondũ ndarigwo nĩkĩĩ kĩramũrĩria rĩu ngakorwo na nĩ ndakĩrĩra rĩu no rĩu ũmũthĩ ndakĩrĩraga ũmũthĩ mũrĩmo na ona ngĩrĩra kũrĩrĩra US agũrĩra ndĩmonaga ciĩtagwo ndũ nyamũ ingĩ auga tũrĩe ĩtagwo rĩrĩ agapiuna anga ndũ ciĩtagwo ndũ ciĩtagwo atĩa na njĩria nĩ ithondekaga ndiĩ nĩkĩ nyamũ nyonaga kĩgathĩrĩria nginya Amerika tondũ mũndũ wa Ngai athire na kibali nginya gĩa kwendagia nyamũ icio na thukuru ciake itheremete mũno na thukuru yake nacio no gũtherema iratherema cia ũrutani wa njuĩrĩ Kezi Beauty Pearl harĩa mwena wa Kahawa West na harĩa mwena wa Kahawa Sukari na wakorwo kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai aromũrathima amina tucoke topic-inĩ tũtigakĩũre no nĩ wega tũgagĩthiĩ tũgĩkachapaga na andũ arĩa maratwamũkĩra na andũ arĩa maratũnyita ndatiga tũgĩthoma ũhoro wa Hana na Elikana na mũndũ gwĩtwo Penina thoma mũrairwa ithathatũ nĩo gũthomaga ĩkugaga atĩa ĩkugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũirue Penina nĩ amũthirĩkagia mũirue Penina rĩ nĩ amũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro tondũ Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara tareke nguhĩrĩ gatagatĩ-inĩ kwa Saka mĩciĩ ndakwĩra wega mũno yarĩ polygamous marriages ĩyo yakoragwo na atumia erĩ kana atatũ hĩndĩ ĩyo ya maithe maitũ and that is the reality hĩndĩ ĩyo andũ gũtiarĩ thĩna ti ta rĩu atĩ ũngĩgĩa wa kerĩ broga me hau makũmũrĩke contact wanyoike kũgĩa atumia erĩ bloga nowadays no hĩndĩ ĩyo andũ magĩa nginya atumia ana na atumia atatũ no ũngĩthiĩ ũrũthĩrĩrie mĩciĩ ĩyo rĩ he ciana cia andũ amwe a mũciĩ ũcio itakorwo isawa especially thĩinĩ wacio cina kĩoho ũngĩthiĩ ũrũthĩrĩrie gĩtũmi nĩkĩ tondũ mũciĩ ũcio nĩ kwagĩire mũndũ ũmwe akĩgĩa na wĩiru wĩtagwo wa Penina akĩoha ciana cia mũtumia ũrĩa ũngĩ agĩkira agĩcigeka na agĩcinyita
eke ngwire mundu wa Ngai nyumba emwe ngakoma atumia eri umenyaga muno makiria rucini no nginya gie bara atumia aria makomete eri umwe agikomera gake gagikua okira rucini ugira tigakwa ni koyu kuri andu mendete gukorwo tu thiini wao merurimi rwa kuruma kugeka na kuikia ciugo aikuru ni umite kihingo-ini kia muici ta ucio ri taruthiriria umuthirira gucokia mundu ro kihingo-ini gia kwao ndienda uruthiririe kwanyu wone kana kwanyu kwina kindu kiaririo na nikio kimuriaga wone kwanyu kana ni kuri mundu warugamire akimugeka na gitikakorwo ati nikio kimuriaga wone kwanyu kiria gitumaga mugerie gwaka gukarema wone kwanyu kiria gitumaga mugerie kuhika gukarema uthio uruthiririe wone uthie ume hau uthie ugerie gwika utwiria ukore wega muno makiria na ndu ndiaria reality iria iho no ukore gitumi kiria gituma ciana cia mutumia fulani itikahike neguo ni nyaciara no eno nyaciara mother in law ni mother in law ni nyaciara we ni to tarugithe ndwahikanirie uratwarire mutumia kumuonia ndatwarire mami koguo mami wanyu angera ku approve kihiko giaku na muiretu ucio no amurumire nda yake no amurumire ciana ciake no guture bara na guture ngui riu tareke tukiuria atiriri yangikorwo mami wanyu akihika ri ni kwari na rejection nginya family-ini iyo ni magiretie nginya kugiria akorwo ringi nginya kuhika gwake na guikara gwake ri ni muthuri uria kurugama kia hinya akauga aca uyu niwe mutumia akwa na niwe nguhikia koguo ahikire kuo kia hinya na no mundu ajagiria kuhika akaregwo ni kinene nyaciara makajiria kumukirira mukamba mukamukwo gatagati-ini kari ari kana kambere gagoka ugugatua u na ni kairitu no yo fati gotua alafu ni arenda gutuo aca githe ndugukirugama kimuhiriga uthi wira muhiriga mami ni araga mutwe ingika atia muhiriga ukwire atia no nginya umutwe na ni arega koguo gatagati-ini kau gukagia na ngucanio icio nicio ituritie mici na thina kuu nikuo thina muingi woimire wirorere haria woumire wirorere kenja kiria wenjirwo reke ngure mundu wa Ngai kenja kiirigo nikio kithundukaga thuna kuria waciarirwo kihumo gia kwanyu foundation ya kwanyu iyo ni ororaga kana ukona kana yera nigetha hindi ria tugakorwo turaroria kirumi kia nyumba twacoka turoka turarora kirumi gia keri turarorire gia riu turarora gia kihingo gia kwanyu nigetha tucoke tume hau tungioka gukinyira muthinjiri ri tondu andu aingi marakaragio no kirumi kia muthinjiri tutanakinyira kia muthinjiri ri tondu athinjiri twambe turore thina waumite ha tondu nigetha uthie kwa muthinjiri wathiete huduma agigutunya ri wathiete niki tondu ni kuigua waiguite he muhunjio hoyagira andu makona Ngai ri wathia kuhoerwo niki tondu thina ucio niguo riu twenda kwamba kwenjera twenjere thina ucio tumaga uthiuruke niguo njiraga mundu no ngithie huduma 200 uthiuruke kanitha ciothe no thie nginya kundu rungu rwa nduma na kundu kungi rungu rwa miti na kuria kungi guothe uguthie na gukorwo thiini waku kihumo kia thina ucio mundu uria urakora ndaraumenya gutire handu agagukuhetura ona ungiruta igongona ria hako ona ungiruta ki abo wenjere thina tondu ndaimono ekumagwo na kiria kimirehete murimu wa pressure ri ukumagwo e pressure murimu wa cancer ukumagwo e cancer abo menye mundu cia ni thina uri kuramuria aba uingire thini wake menye kwao ni thina uri kumariaga kuu nikuo gwika foundation kuu nikuo kwenjera foundation nigetha umenye maundu maya macaka ithano hau mari mundu gwitwo Penina nigetha heane anja ndi igitika itari hanja mundu gwitwo Penina wira wake rucini wohaga nda ya Hana nigetha Hana ature no thata na Hana ndari thata ni kuohohetwo koguo ni ciugo ciake cia muohaga o nginyagia hindi ria muthenya umwe gwakeire ungiruthiriria munaini wa 17 hau irauga atia 15 irauga atia no Hana akimucokeria atiri Hana agicokeria muthinjiri atiriri muthuri uyu muthinjiri ndire muriu ndiukite hani kurio tikonywa nywete aca nigutangika ndangikite muno ngoro niki no ni kuhoyaga ngimenyithagia mwathani mathina makwa ndukae gwiciria ndi mutumia utari kiene wana nyo no guo ona ngoro ndire mwana umenye wega muno makiria indo iria ciothe igiagwo ni mutumia mwana ndinacio niguo mutumia othe ugia mwana indo iria akorwo nacio ndinacio ciothe koguo ndukanyanare ndukahuthie ona ngirira haha ndukona ati tari mwana itari ndukona tu tari kurio nditwo akimwira ati na akimuthinjiri Elikana akimucokeria atiri thie na thayo Ngai wa Isiraeli arokuhe kiria wa muhoya koguo gatagati-ini kau kuroka gucenjia niki tondu niho haratuma nake Elikana mundu gwitwa Eli
nĩ mũthĩnjĩri tondu ti Elikana Eli ni Eli nĩ ũthoma Elikana ma mũthuri Elikana nĩ mũthuri rĩu haha nĩ Eli nĩ ma Eli agĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ nake Eli akĩmũcokeria atĩrĩrĩ thiĩ na thayũ rĩu thiĩ na thayũ Ngai wa Isiraeli arokũhe kĩrĩa Ngai wa Isiraeli arokũhe koguo ũthata ũrĩa warĩ na Hana waninirwo nĩ ciugo cia mũthĩnjĩri o kuga tu thiĩ na thayũ na kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie Ngai wa Isiraeli arokũhe uthata ũrĩa wekĩrĩtwo nĩ Penina wa kũruma kũgeka na kũnyita wabataraga mũndũ wa Ngai tu arie ciugo uge atĩrĩrĩ rĩu wĩthiĩre na kĩ na thayũ wanyoike woka tu hanyũkĩtio nĩ maũndũ ũrabatara mũndũ wa Ngai auge rĩu wanyoike thiĩ na thayũ indo ciaku nĩ icoke kũrĩa guothe wananyitirwo maũndũ maku meho no kwĩrwo tu thiĩ na thayũ kuohorwo nĩ wohorwo reke ngwĩre mũndũ wa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta gũkorwo ina mũndũ waragia mũgambo igũrũ rĩaku ukorwo tu na mũnabii kana mũthĩnjĩri Ngai waragia kiugo gĩa gũkũrathima reke ngwĩre Isiraeli nĩgetha mahotane no nginya makorwo na Musa oya moko na igũrũ bare ĩkahotanwo rĩu nĩgetha nake mũndũ wĩ haha aume ũndũ-inĩ ũcio mũgiaga rĩ nĩ arabatara nake Ngai aingĩrĩre ahũthĩre mũndũ wake nĩgetha ũkĩarie ta handũ gwetire tothi angĩgĩcoka maandĩko-inĩ tondũ ũhoro ũyũ ũgĩkorwo wĩ line clear nĩkĩo thomaga maandĩko maingĩ ũguo na andũ moragia kana nĩ gũthoma ndĩmathomaga kana nĩkĩ tondũ kĩrĩ thĩinĩ wakwa he maandĩko ukwendaga kũgweta me thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 49 Kĩambĩrĩria 49 ta thomera mũraini wa ithano Kĩambĩrĩria 49 mũraini wa ithano ĩrauga atĩa maandĩko marauga atĩrĩrĩ Kĩambĩrĩria 49 mwĩroreri wakwa nĩ Genesis 49 verse 5 Simeoni 49 verse 5 Kĩambĩrĩria Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe mahũthagĩra indo cia mbara makaruta ngũĩ niĩ rĩ thomera rĩrĩ thomera ithatũ we Rubeni rĩ nĩ irigithathi rĩakwa na hinya wakwa we Rubeni rĩ we nĩ irigithathi rĩakwa na hinya wakwa niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ angĩ othe akwa we wagagatĩte o ta maĩ wagagĩte thoma wega mũndũ wa Ngai we wagagĩte o ta maĩ me irũtũ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ amu nĩ wakomire na mũtumia wakwa wa kũigwo reke twambe tũcoke haha ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩrathima ciana ciake number 1 thĩinĩ wake aracirathima kũringana na ũrĩa ciũkaga hena amwe ararĩria wega tondũ tarĩu ũngĩcoka ũthome o ũcio mũthuri ũcio ũraria rĩ ta thoma ũhoro wa rĩrĩ owe ndenda ũthome mũraini wa 10 na rĩrĩ ngwenda ũthome mũraini wa 22 Josefu ahana ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega ahana o ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega rwĩ rũtere-inĩ rwa gĩthima honge ciake itambaga rũthingo igũrũ twamba twatwarana mũndũ ũyũ na ciana ciothe nĩ ciake na nĩwe ciarĩte wa mbere amwĩra we ũgũtũra wagagĩte na nĩho ngwĩrire mũgambo nĩ ũrĩ hinya ũngĩruma na nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩ ũkaga kweheria kĩrumi rĩu twenda twambe tũtwarane ũyũ nĩ mũciari waruma mwana wake amwĩra atĩrĩrĩ we ũgũtũra wagagĩte na ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra andũ arĩa angĩ koguo amũtigĩire kĩrumi gĩa thĩna na amũtigĩire agĩkua koguo gũtirĩ handũ hangĩ angĩthiĩ kuga sorry ndarĩ handũ hangĩ angĩthiĩ gũkora mũndũ andũ aingĩ arĩa membĩrĩra makuĩte ũtonga wa andũ magakoma naguo we ndũranyita ihiko nyingĩ ithiĩte mbĩrĩra-inĩ kwĩ mũndũ ũkuĩirwo biacara yake njata yake mbĩrĩra-inĩ tondũ ũrĩa wakomire agĩkua akuĩte arumĩte na tũtingĩthiĩ kũrũe tũmenye nĩ wakuĩte rĩu tũmwĩte nĩgetha arathime hau nĩho tũcenjagĩria rũrĩmĩ rũrĩa rwĩtagwo kũrathima tondu haha mundu gwitwo Jakubu aruma mũriũ no mwarathima ona ngirora ũngĩ arathimĩte haha mwena wa 14 14 arauga atĩa Isakaru hana ndigiri eremetwo nĩ gũkĩra nĩ ũrĩa ekuithĩtio mĩrigo mĩritũ na nĩ ciana ciake arauga nĩ kũrĩ ũmwe nginya arauga rĩu we hana ndigiri we ũtũire ũkuĩte maũndũ maritũ. Are you getting? Tondu rũrĩmĩ rwa mũndũ nĩ rũrĩ hinya no o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ we nĩ acoka akua. Rubeni nĩ athĩnĩkire mũno ageririe mũhĩrĩga-inĩ wake wothe kũgeria gũtherema na kũgacĩra gũkĩrema o nginya rĩrĩa Musa mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 33 ngũtwarage maandĩko-inĩ nĩgetha ũngĩkagwa we ndĩmũrie mũno mwĩna Dennis ndĩramũrora mũno tondũ nĩ ndĩreciria nĩ mũgatuĩka ta niĩ. Amina. Na ndĩrenda mũgatuĩka ta niĩ.
Mũraigua ithathatũ 33 Deuteronomy 33 verse 6 33 verse 6 maandĩko marauga atĩrĩrĩ Musa agĩthiĩ na mbere na kũmarathima akiuga atĩrĩ Musa nĩ mũndũ wa Ngai ta thome ĩmwe Musa mũndũ ũcio wa Ngai atanakua kĩrathima andũ a Isiraeli akĩmera atĩrĩ Musa mũndũ wa Ngai oka agĩkora andũ aya nĩ arume na tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai he kĩndũ kĩmwe njũĩ marumĩtwo na kĩrathimo na mũgambo wa mũndũ ndoka rĩu kũgarũra kĩrathimo kĩrumi ndĩgĩtue kĩrathimo na rĩho etirie andũ aya agĩta ciana cia Isiraeli harĩa nĩ Jakubu kũrumanaga akũrumaga ciana cia mũthimo wake no haha nĩ Musa woka arũga mauga rĩu nĩ ngũrathima andũ aya na nĩho marakira akauga atĩrĩrĩ Musa mũndũ ũcio wa Ngai atanakua akĩrathima andũ a Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ mũraigua ithathatũ Musa agĩthiĩ na mbere na kũmarathima akiuga atĩrĩ mũhĩrĩga wa Rubeni ũrĩa warumĩtwo rĩ ũrotũra tene na tene igua mbere ya kwĩrĩtwo tũrĩa agagĩte no mũndũ wa Ngai okarehe muoyo okauga rĩu ndakũrathima ũrotũra no tũre tene na tene tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa kũrathima ngwĩrire nda ya Hana yahingũrirwo nĩ rũrĩmĩ ciugo iria ciothe ciaririo nĩ mũthĩnjĩri Eli amwĩrire rĩu thiĩ na ũndũ ũcio hoete mũtumia ũyũ Ngai wa Isiraeli areka nake Musa okauga wega mũno makĩria we Rubeni rĩu ndakwĩra we ndũkwagaga rĩngĩ ũrotuĩka mũhĩrĩga mũnene kuma ndagĩka ĩno ũrothiĩ wone wega ũrothiĩ wone kĩrathimo kwĩ hinya rũrĩmĩ-inĩ na kwĩ maandĩko makira makauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe rũrĩmĩ rũkahoya naguo ndũrĩa wothe mũkanjĩta mũkĩhoya ndĩ igũrũ nĩ ngawĩka call unto me and I'll answer utirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo na mũndũ gwĩtanagĩra igũrũ na ndũkanage mũndũ wa Ngai ndakũrutire ũũ ndũkanage mwarimũ na ndũkanage ndagĩtarĩ na ndũkanage mũndũ wa gũkũhe ũũgĩ wĩtagwo mũthĩnjĩri mwarimũ akũrutaga ũrimũ ndagĩtarĩ nake agũthondekaga na gacoka kauma hau nake mũnabii wa Ngai nĩ gũkũrathĩra kũrathagĩra wega mũtũũre waku wakorwo wĩ sawa that is it andũ atatũ mũtũũrĩre-inĩ ndũkanage ndagĩtarĩ ũngĩhũrĩrwo mwĩra ndĩna homa na nĩraita kĩmira mũno ingĩnyua kĩ agakwĩra nĩ Celestamine ndimenyaga ndawa mũndũ wa Ngai kamwĩra nĩ mũtu ũrandĩa agakwĩra ũnyue kĩ agakwĩra ũnyue Panadol kana Pambano no rĩu we mbere nĩ ũngĩthondekire ndũkũmenyaga rĩu nake mũthĩnjĩri ũthiaga kũrĩ we tu nĩgetha ahũthĩre ũũgĩ wa gũkwĩra nĩ thĩna ũyũ wĩnaguo haha ũrabatara kĩna he mũndũ mũthĩ nyonire mũtungatĩri ndĩirwo nĩ nda na tũkiuma nake na nĩ kameramani wakwa haha nyonire woya maĩ rũcinĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ twauma Ting'ang'a twakinya kwa Ngigĩ nĩanjia kwĩrĩithia nda na arauga atĩrĩrĩ imenisumbua sana kutoka asubuhi na arenda kũinũka mũndũ wa Ngai ũngĩmwĩra atĩa githĩ ti ahone nĩ ahone ĩni na ahonire immediately njoire maĩ ndeka atĩa wamahoera wamarĩria ciugo ndamwĩra kuma ndagĩka ĩno ahone agoka agĩtwĩraga atĩa ona arĩte mũno kũrĩa tũkũrĩaga arĩte kũrĩa na ugire atĩ ahonire oro hau immediately ũguo nĩguo twĩkaga ũkoragwo na mũndũ ũngĩaria ciugo cia kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ twarĩirio ciugo nyingĩ mũno cia kĩrumi thabarĩ-inĩ ĩno ya mũndũ gũtuĩka mũndũ nĩ ũkũranaga na andũ arĩa ageki arumi no reke ngwĩre kĩarara nĩ kĩriganagĩra no kĩarara gĩtikandaga kĩarara nĩ kĩriganagĩra no kĩarara gĩtikandaga ugo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ no ngwĩre ũguo no ngwĩre atĩ wanyũke ndũrĩ mũtwe mwega na ũgakua kĩndũ tũhũ rũciũ gũkĩe we ũriganĩrwo na uge ndariganĩrwo koguo ndũgakorwo na thĩna rĩngĩ no gĩtinaga nda tondũ angĩkorwo ndarĩtie na authority ya hinya ũrĩa rwarĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa gĩikaraga rĩera-inĩ kũu nĩkuo thĩna ũkoragwo na andũ mamenya life is so spiritual kũrĩ physical na spiritual na andũ matiendete spiritual tondũ spiritual nĩ rĩ cost nene mũno na andũ nĩ mendete especially to the Christianity matiendete kũgerera njĩra ya maũndũ marĩa mabataranĩtie matiendete gũthiĩ ngarama tondũ ũngĩthiĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkũmũkore atĩrĩrĩ ũramwĩra angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrumi ta gĩkĩ mũndũ nĩ erutaga kwao ũkoya hĩndĩ ĩngĩ wanjĩrire ũkoya mũtũrĩre personal ũkeruta kwanyu ũrĩa wa kũu ũrĩa mbarĩ ĩyo ũrĩa wa mũhĩrĩga ũcio no we rĩu nĩ umĩte kwanyu tondũ Ibrahimu nĩ umaga kwao nĩgetha akone kwao nĩ Abraham no auma nja agetwo Abraham na thiĩ nĩ kũumaga nja tondũ marĩko mamwĩraga wega mũno makĩrĩ nake Ngai akĩra Ibrahimu uma nja nguonie wĩ nyũmba kwanyu ndũngĩona we ndũranyita we no uma nja wĩ kwanyu maũndũ marĩa mohete kĩhingo-inĩ gĩa kwanyu ndũngĩona wĩ kamũgũnda-inĩ kau atĩ mũkagayana rĩ mũndũ wa Ngai
ndakora ndungiona ha gwaka neguo no ngiuma nja wire Ngai ru ndathima neguthie gwa Suluhu neguthie gwa Suluhu na ni ukugura mugunda tondu wera Ngai ru ndathie kuona kuraya tondu andu aingi magaraga ni mathia kuona ke ngwire Ibrahim ndarathimirwo gwa ithe Tera abataraga ume nigetha akone wega andu manjie kuma maundu-ini macio ma tene macio mamohire ndigitie ndagika cigana ngurikirie ka tugikinyie thaa thita o rimwe we tigana na ndu icio rarehe we rucio ndi ha rucini wi toro Macaka ithano nigoka Bishop Macaka ithano ona okogoka thaa thita mundu wa Ngai na nie rucini rwa thaa mwandi ngakora raini umite hega kinya haria muico cino ndiä tå gwä ka atä tå mä ongerere mathaa nä å tinatinie Macaka ithano lamentation ithano marä ko marauga atä Macaka ithano mwari wake Bishop ona nä å gä kinyä te ho ndigå gä thoma yakwa niya thimå waga gå thoma ä yo ndakinya ho Bishop Macaka ithano mwari wa må raini wa inya rauga atä må raini wa inya ä rauga atä rä nä kå gå ra tå ragå ra maä marä a tå ranyua ngå nacio nä kwenderio tå rendecoka ithatå ithuä tå tuä kä te ciana itarä na maithe tå tuä kä te ta andå matarä maithe tondå reke ngwä re må ndå wa Ngai tene tå gaya wega umaga na må ciä må ndå wa Ngai rä u njä ra kwanyu nä kå kå u å ngä thiä å ge wega umaga na må ciä å ngä gaya kwanyu kå må ndå wa Ngai rä u thiå gake kwanyu nä ndakå he rå tha må ndå wa Ngai thiå gake ndakaha må ndå wa Ngai thiä kwanyu wone å gä kinya kå u tiga å atä kwaingatanagwo na hiå gå ingatwo na itimå ramwenjerere wone ithuä tå tuä kä te ciana itarä na maithe manyina maitå matuä kä te atumia a ndigwa nä kä nä kå gå ra tå ragå ra maä marä a tå ranyua å rä a mothe tå reka gå tirä wega umä te na må ciä maå ndå marä a mothe tå reka ngå nacio nä kwenderio tå renderio arĩa maratå thä nia matå ikarä irio ciande tå rä anogu nä wakä igua rä må ndå arakä rakauga nä må nogu nä nginya rä rä a wanyoikia å kanoga å nogio nä maå ndå å kä rä uge rä u nao nä ngwenda kå menya kä rä a kä ndäaga nä kä nä ngwenda kå menya thä na å yå warä ire gwitå atä tå geragia gwakana gå tirä å gä aga rä nä ngwenda kå menya nä ngwenda kå menya atä rä rä må ndå wa Ngai nä kä gä tå maga gwitå andå matikahike warå thä rä rio koya må tå rä re wä personal tondå reke ngwä re waga kuoya wä personal waga kwä ruta nä kä ndakå ria Zekeri 16 yaragia å horo wa rä rä kwä re ngarå rä ra waga kwä re ngarå rä ra rwa kwanyu waga kwä ruta wä hetå re uge atä rä rä kuma haha nä ta Joshua niä na nyå mba yakwa waga kwä ruta we uge niä na nyå mba yakwa kana niä na maå ndå makwa kuma rä u kumania na hanenia na Ngai rä u ndikå rora maå ndå ma mbarä rä ngä ndikå rora mä hä rä ga itå rä u tondå ona ndetera wega ume na kå u gå tirä handå hangiuma hĩndĩ ĩrĩa ũkeoya na wĩtambũre na ũmenye kĩrĩa ũbataire kũrũgama nĩ ũkahota gũtigithũkanio na kweherera maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũtwaranĩte ũrĩa ũrauga arauga atĩrĩrĩ rĩu tũrĩ anogu na arĩa maratũnogia rĩ matũikarĩire ciande thĩna ũyũ na matiratũhe kĩ umĩte ha mũraini wa mũgwanja maithe maitå nä mehirie no wehirie nä maithe magä ka atä a nä mehirie no matirä ho rä u nä ithuä tå raherithio koguo nä o mehirie na matirä ho magä koma koguo nä o makomire na kä rathimo gä akwa me mbä rä ra-inä matigire maria ciugo makä hia manumire tu o å guo tå hå o itherå-inä tu o thä inä wao maririe ciugo tu mama matirä ho andå a nä imba arä a marä kuo rĩngĩ matirä kuo no nä o maririe må ciĩ witå makiuga gå tå re thä na nä o mahandire kä gacũa nä o mahandire iria itakũraga nä o mahandire iria itameraga nä o makire makiuga nä twahanda gä thitå thä inä wa itå ra rä rä må ciĩ å yå gå kå kwa mbarä ya ng'ania gå tikanagie wega nä ithuä tåugire atä rä rä airä tu a gå kå matå re morå raga na tå gä coka tå gä kuona ciugo icio makuire å tonga witå magä thiä naguo mberä ra-inä reke ngwä re gå tirä kä ndå gä tongu ta mberä ra ndå wa Ngai ĩkuaga indo ciothe ici andå arĩa ega rĩu gatigatĩ-inĩ kao rĩ no nginya twambe tũmenye ũndũ ũmwe no nginya ugũkwo ciugo cia maũndũ ma kwanyu no nginya wĩrenge rũrĩra rwa kweherana kwanyu na rĩu hau nĩho tũgũka kũrĩkĩrĩria ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 mũraini wa 30 Jeremia 31 mũtikĩreke ndeto ici igĩthire Bishop ici itingĩthira hĩndĩ ũgĩ tũgakĩaria kĩ tũgĩtigĩtie hingo ita ithano rĩ Jeremia 31 nacio marauga wega mũno makĩria nĩtwahonokire na tũgĩkuĩrwo nĩ mũtharaba-inĩ nĩ Kristo mamenyerwo na niĩ ũguo nĩguo njugaga nĩtwakuĩrĩirwo nũ ona ithuĩ nĩ atũkuĩrĩire Kristo nĩ atũkuĩrĩire nĩguo
no nä tå wega må no makä ona atwohithäirie mehia na nä kä tå mbåraga Jesu nä mwathani na tå tå raga grace-inä o må tharabainä oro må thenya na tå tirä horo-inä wa å kombo rä ngä nä tondå nä atå kuä rä ire wa mehia no kwä maå ndå tå tangäeheria tå tingäeheria kuma kä rä kanä kä rä a gä kå rå nginya kä rä a kä erå å horo å yå waragio from Genesis to Revelation. Na maundu macio mothe ndukanahenio ni mundu akwire ehe tigana maria makuru ungigeka uguo ni watuika kirimu na maundu maku ni magahinga uhoro uyu no nducokie nginya o kirikana-ini kieru ni andu me hau dacarage uhoro-ini ucio thiini wa kiroho thiini wa ibuku ria Jeremia 31 muraini wa 29 wow mama ngai aro murathima thank you Jeremia 31 mariko marauga atiriri muraini wa 29 aha njoke thutha ikinya rimwe mariko marauga atiriri hindi yo ri andu matigacoka kuga atiri ababa marĩire thabibu njithi no magego ma ciana nimo maiguire hindi yo ni gwacoka andu matigacoka kuga atiriri ababa marĩire thabibu njithi no magego ma ciana ri nimo maraigua ki thithi aha atiriri mundu wothe ũrĩrĩaga thabibu njithi magego make mwene nimo marĩiguaga thithi o mundu arikuaga ni undu wa mehia make kiumbe auru koguo horo ni utuo iyo ritagwo justice ni kuga atiriri muturire wa Wanyoike ri ndukandita maino na Wanyoike uri atuitwo aca uhoro wa Wanyoike ri ndukandita maino na uri wamuciarite uhoro wa Wanyoike ri ndukandita maino na mbari na mihiriga na ndira uhoro wa Wanyoike ri ndukandita maino na mundu wa kuruma mundu wa gekire mundu wa nyitire akireject aca riu ni aciarwo ringi no aciarirwo kigongona-ini ureke tuiguithanie thiini wa ibuku ria Judges 6 muraini wa 23 Judges turikiria hau ni ndona keyboard ni yahingũrĩrwo tuigue rwimbo mundu ucio rauga tuinuke ni ahuta Judges 6 muraini wa 23 my father my lord tugathi no uhoro uyu no tuguthie na mbere naguo no ndi matigakiume nigetha tukione kana kamwire tugikite next week ri ika ni tugikora tuona kihonia mundu agirutagire wira kamwire tugithiete ona mbere Judges 6 mweri wa 26 23 rauga atia mariko marauga atiri mwathani agikimwira atiri mwathani akimwira atiriri koguo ni mwathani uraria arera mundu gwitwo Gideoni horera ndugetigire ndugukua koguo mundu wa mbere aroka kwamba kuumiriria mundu uyu ngai ndoka ndakira mundu wangaitika horera tu ni kuhoragiririo mundu hana atia mundu ngai hanyuka akimeciria ukigunda kwira uihorera horera ngoro tu tiga kumaka horera no nginya ukorwo ringi wina kieha kana wi mukwire niguo kumagiririo mundu mukwire kana wina thina kana wina maithori kana wina ruo mundu urakua mundu wina thina mundu hingeirwo nyumba mundu wina ciana ni ciagire guthoma mundu uteirwo ucio niwe uragwo uihorera tu horeria ngoro tu horeria tu nigukwagira na wa guteo ndahorerekaga apaga kauria njira nginje koguo niki riu ri gatagati-ini gaka ri mundu gwitwo Gideoni ni gwithikire thikirite handu nginya mwathani ni ethete akumwira atia okambire kumumiria kimira horera ndugukua tondu ni onete njana ino ni yakinya ni yakinya mwisho kuri andu mekuo matindikitwo ni mathina ndoka kumera matigukua mathina-ini macio kwina kihonia na kihonia ni kihuthu muno ona maundu-ini macio mangi mothe ndaria ri na waigua ni makwanyu na waigua ni makuri he kindu kimwe tu ngwirire wega muno makiria ndukanage mundu wa Ngai waragia mugambo wa kuga atiriri thi ukone wega ona rukerwo maundu maingi reke ngwire andu a Ngai kiria maoragwa ni tondu wakio ni kwaga umenyo ungigia mundu uria yaguo kona iguru no mutue niwe na reke ngwire gutira batara uthia haha gutira tarwo ati maita maria maingi wathire ni ukorwo na mundu umwe wa Ngai witikitie uria ungikwera guoko na iguru auga ni kurwagira Gideoni akirwo ni muraika wa Ngai kuma haha horera ndugakue ndukamake ndugetigire ndugukua niki Gideoni agigekira mwathani kigongona o hau na agikiheretwa gitagwo thayu mwathani ni thayu na kunginyagia umuthi ona riu kirio kuo ku Ofira mbari-ini ya Abiezeri tuthome na mbere thii na mbere mariko marauga atiriri utuku ucio mwathani akeriria Gideoni akimwira atiri toya ndegwa imwe ya thoguo na ndegwa ingi ya miaka 7 nigetha uhoro uyu wagire uthie utharurie kigongona kiria thoguo akire we uthie witithukanie igua ni baba guo uthie utharurie kigongona giake kiria kiti uge atiriri kigongona kiria kiagirie baba ake ri
kigongona kiria kiagiririe mami akeri ahikeri akinderie kihiko-ini ri kigongona kiria giatumire mami agatuika single mother ri nie ndi muiritu ri nie ndikwenda kindi kigongona kiria kiaririe gwitu kiuga kihingo gitu gitikanagia undu ri koguo uthi utharurie gia thoguo kiria kiugire baba ndakanake Ezekiel 11 ri awe nduranyita we nginya hau tukinyite ni nyitite ndiraini ndo ndiramba gucoka muci ndakora riu koguo arerwa atiriri hena njira yariumirira no nginya wambe witikire ati riu nginya maundu makwanyu wambe umarenge witigithukanie namo uthie wethe kihingo gia kwanyu uthie na ndegwa toya ndegwa imwe ya thoguo na ndegwa ingi ya miaka 7 uthie utharurie kigongona kiria thoguo akire mbari no temenge muhianano wa ngai iria etagwo Ashera uria uri hakuhi na kigongona kiu coke wakire ngai waku kigongona kingi ucoke waike atia wakire ngai waku kigongona ha kingi kiega iguru ria kihumbu kiu iguru koguo ni kuga atia ndiaritwo kwang'ania na gutigikagwo na gutigiagwo andu maturaga njohi-ini nguka haha iguru na ni njuge riu nie na nyumba yakwa ni ndaigirira kigongona kingi kia ngai wao wakwa na homererwo kigongona kingi yakwa niyo ngai wakwa koguo Gideon yerwo atia wambe utigane na thoguo riu wambe utigane na uhoro uria warire babaguo witigithukanie naguo uhanyuke ukethere ngai ngwire mundu wa ngai haria Elikana athiaga na atumia yake Hana na Penina athie haria athia kumarutira igongona he handu hakinyire Hana agitigithukania nginya na Elikana akiuga riu nini akihera Elikana agithie kurira kigongona-ini thiini ya wiki niho akoragwo ni Eli ku hindi mundu umaga hau ugathie ugetha kigongona kiria ungitikia na unyita haha na muthinjiri uria ungihoka ugathie ukamwira riu ndoka mbere ya kigongona tondu gwitu kuhana uu gwenda warie mugambo na ngwira andu hawa muthenya wa umuthi ona ugithie na igongona ria riothe uthia nario kigongona rikuraga aca kiria gikaga uguo kurutaga indo ithatu nicio irutithanagia wira kigongona igongona na mugongoni indo cigana igongona na mugongoni ndathie kigongona-ini kiria tondu ndetikira kigongona-ini kiu ri na mana witikio because faith move mountain ndathie njitikitie kigongona-ini kiu ndungate we koragwo ho no ndutira igongona ndinerwo ndinathie ni kwirwo na ndinathie ni tondu wa kuringiririo na ndinathie kuhaka ngai tondu hakagwo ndathie ni tondu thiini wakwa ni ndetikia kigongona-ini kiu ni kiri ngai number 2 ndakua igongona riri ria ndegwa kiria giothe ndaiguithika na ngoro yakwa reke ngwira na njenjia haha ngai witu ndari namba ati niakorana ni mugwanja naki wiguithike thiini waku kuringana na kiria ungiigua atiriri this is what I can do kuringana na kuria werekeire na kuria uthiete tondu tongoro ringi we ni waigi no irio ndu waku no ukihota kuhurana naguo ndukariganirwo hena ciana thutha na nicio kwina igwitaga mami na kwi hindi ukenda ona egwitwo cucu tutwarandite ucoke witikie ndungata iyo umenye atiriri ndinathie ni tondu nathie kumuhaka no ndathie ni tondu ni njui ni ndungata ngaria ciugo tuiguithanirie the ya kiroho thiini wa thina wakwa andeithie gukua come to me who are weary burden andu aria othe makoretwo na mirigo miritu ukai na nie ningumuiga ki ningumuiga mirigo yothe thi koguo kwa ngai nikuo tuhanyuka tukaigirwo mirigo thi nikio ronire ngiuka haha tukahwera muthuri ateretwara ena miti agetwara ukamikira ha mitambo-ini agetwara tondu we wirehire mutumia ake ugire ate mena mwana maugire muthuri ucio aturite augire atia aramerire no ahoneire aramerire no ahoneire kigongona-ini kia Mwangi Zakayo wai tutioine nake tutitwa tugana nake ni tondu aiguithika ona tutiri tuonana tondu aiguithika ndinoka gwika kambini kuri mundu o wothe ndoka kuhe mundu kihonia thie wethe mugongoni thie wethe kigongona no thie wethe igongona indo cigana uthie witigithukanie uthie ucoke ucie na muthinjiri ucio na he thiri andu me haha tondu mundu reke ngwire wina kana ona mucemanio-ini wa kambini athia na mwana wake ng'ong'o mwana ndaigagwo ki ndaigagwo thi utamukinyitie haria ungimukomia gitanda-ini wanyita uria ndakwira thiini wa ibuku ria maandiko mathire kariga no horo ucio aca thiini wa ibuku ria Mathayo 21 tiga guthoma muraini wa mwe wa keri na wa gatatu iuga atiriri nake Jesu aingira itura-ini ria Gethsemane akiariria arutwo ake akimera atiriri ingira itura-ini rina na mwakinya ku ni mugukora ndigiri njohe ndigiri njohe hamwe na gacaũ kayo muciohore na mwene angimuria ri mumwire mwene yo ri koguo ni kuri mwene na ni kuri mwene yo
twatwarana kira gituma tuthie kigongona-ini ni tondu ni nie mwene thina ndina thina ni nie thina uyu kuite ni nie muhingire nyumba ni nie ciana ciagite gya kuria ni nie ndina murimu uyu ni nie mwene thina uyu ndina guo no ndautwarira mwene guo tarora utugi waku uria unyingihire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ndarikia riu njira kwenda atiranie Bishop gwenda riri ni twathie wega turarikia ithaa ria muraika ni twarikia twarikia ithaa riega muno tondu tutigitie ndagika 10 cia kuinuka tukinyie muthenya uyu tukinyie Funduba nigetha thie ndithambe njoke kai tuinuke mundu wa Ngai ndira cigo ingi ngiongerera mundu ngioria kiuria ni akwandikira hau ukuheana na mbere mangi kwandikira ciuria na no mere mandike thiini wa comment icio na ocithiage through getho gacokageria thiini wao ri o mundu gagitithio ni ugi uyu ri no ko nikega tibite Ngai akanjito thinjiri-ini mundu atuagwo muthinjiri ni tondu akiria hetwo ni Ngai akiki ndaheirwo ri tigi akwa ni kiandu mundu agia ugi Ngai aromuririkana mundu aigua ciugo icio arekora mandiko mauga mundu ngenda guteithika ungikamenya thina waku wiha mundu ahinyaga ihoha tondu wi haria riri unyite wega na ihoha rihinyagwo nginya riume kabegu ringiaga kurugia no riricoka mundu niwe wi ihoha riake haria riri we ni wi kwanyu ni wi maundu maria maritugereire kihiko-ini giaku ciana ciaku biashara ciaku ona maundu maku maria mothe magukorete riu wite kamucemanio murutire wa igongona uthiaga uu o kigongona kiria ukaiguithika na mugongoni uria ungiigua uria ungienda guthie kuri wa kurutira igongona ndukanetikire kurutirwo igongona blindly amba ukue murigo waku uthie kirima-ini thiko ithatu uhoere kiria urathie kuruta uthie wire Ngai ndoka ni tondu wa thina uyu na thina uyu na thina uyu Hana niwe warugamirie thina wake mbere ya Ngai agicoka guthie gukinya kuri Eli wambe ukinyirire thina-ini waku umenye ni uriku urugamie mbere ya Ngai ni tondu ni ukumwirite ni uriku nake muthinjiri akoya moko na iguru akwire thiini wa ritwa ria Ngai the ria Ngai mwana na ria Ngai roho mutheru thina waku ni uthire thi ukone wega no kagirwo ni muturire ni twarikia amen tutareketie pio Bishop gwenda tugeithio ni our team ha briefly thank you ndagika imwe mundu gwitwo Minister Shiko Alice na mundu gwitwo Minister Tony tondu maruta wira mwega muno makiria ona ngoro muthe twathie marathon tondu ngwiraga tugie na time ya kwaria horo ucio wega muno makiria tondu njui twina topic nyingi tukwaria thutha uyu koguo ngwenda matugeithie ndagika imwe nigetha rio rituhoera ri marituhingira na rwimbo tuthie turikitie na nigetha horo ucio ukorwo kiri mwega so briefly mtusalimie and then tukimalizia Shiko Alice. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Minister Shiko Alice na hakwa niĩ mwene nĩ ndarathimwo na ngwĩhoka nawe nĩ warathimwo nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai mwakũrathime. Asante Minister Tony. Yes, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Tony. I'm born again. Nashukuru Mungu kwa wakati huu. Mungu awabariki sana. Asante, thank you so much. Gaya marathime ni mwarita wira mwega ni mutwarite wega. So far so good, tumeendelea vizuri sana. Gwenda riu my bishop, his grace. Nijue kuria mundu wi haria ukuigua nie bishop akihoera kana ajaririe kirathimo otoguo watutariria tondu twanyita wega muno makiria ungiaria kiugo ona kurari na mugambo uraragia kinyume na ithui mugambo ucio ni ugukira tondu kiugo kia muthinjiri ni kiri hinya ogwe mururaigua hari atiriri nie ndirenda bishop ajaririe kiugo na ningwitikia ati maundu ni megucenjia koguo twaririe kiugo gituhoyagira nigetha tuke turikireirie na ni njui Ngai ni aguturathima amen. Ngomba kwa mweke uyu njokie ngatho ni tondu wa mathaa manyu ona ndagika icio mwakorwo mugituthikiriria ona mugukorwo mugitwirorera Ngai wa mwaro murathima ugi ugayanagirwo nigetha mundu nake agaya agathio kamuteithia oko ndaria maundu maingi mega macio mega ukue magaguteithie no kuri undu ndaria ndogo makuringana na uria uwi na uria ungitikia undu ucio tigana naguo na ndugakuhinge
tondu horo tu wa ngudi no horo tu wa mateke kana hinya no horo ni wa gwitikia tutinoka kuringiriria no tukakwaria nigetha andu mawigwe Njitagwo Bishop Mwangi Zakayo na ndacokia ngatho wa Nyoike ona ni tondu nawe ni gukorwo uhete kanya kau na gaguka kwaraniria ni nduika committed muno ni nditigirite gutuika committed tondu ingi commit undu ni sacrifice ga to a point of kuigwa nginya riu tari guo ona ndi munogu no nginya njuke na riria ndatwire itua ni turi uka kwaria ndirari itua na Ngai arorathima andu aya nginya aria me TikTok nginya aria me YouTube nginya aria me Facebook othe Ngai aromarathima na meke wega kwi mundu ngiuria na mbere anginginyira nayo Yes. Ungenda kunginyana na namba iri unginginyana nayo wega 0724 724 111 0724 724 111 irutaga ritwa Geoffrey Mwangi wa Njiro tondu he mundu ungekira igua atiriri ona no nugame na tafarire oro nani thini wa ndu cio 0724 724 111 na Ngai aromarathima no ngihurira wigua ndinoya gwiciria andu ano ma understand nyanjirie utungata rucini tuma nawe gukuma rucini rwa tene ndathiuruka uguo muthenya mugima koguo ndire handu ngoyaga thimu na ndoka riu hwaini na ndaingira show niguo atuka riu ndathie toro rucini njuke huduma njiraga mundu athie WhatsApp oni recordere message yaku ungigeria kuhurira wone ndiranyita uthio record message thini wa WhatsApp a voice nigugucokeria na ndugakirakare ni kwaga kuoya thimu ndingiraga kuoya ni horo wa ni ndiretekio guo tondu twatinde twi very busy na rucio ni very busy ndenda turikiriria Bishop na tana tuhoera ri nyambe ndirikanie andu aria magutwirораgira aria me kuria TikTok andu aria me Facebook na YouTube ati turugamiriirwo ni kambuni ya Suluhu Land Limited na reke ngwire okorwo he andu riu mekugia na bahati ni andu aria mego choose kuok na ithue twi thabari-ini ino ya kwaria horo uyu na aria mekuga atiriri kindu kiria kiri gwetagwo ha okorwo ni kiugo ukahiuha gutaha okorwo ni mugunda twakurehera ukahiuha kuga atiriri project iyo ni ngwigurira na ni ngwigwatira thaici mundu guthura go choose project iyo ya makutano reke ngwire gutire handu hangi ukuona project ithaka teyo na ni project handu ungiambiriria mucii na wambiririe gwaka immediately torokorwo kwanja ni indo cia gwaka kou guothe kuihuire kware indo cia gwaka ci readily available material ciothe cie within koguo gwaka gukorwo kwi raithi muno makiria na tha ici brought ino turakuhe na 400 peke yake na koroko ne kurakora kwanja fara ya aramia ingira uguo ukora ni gwa shoot guthie up to double price koguo korwo wina imweke tha ici na to nginya urihe cash angikorwo nduri no igire deposit ya 100 icio ingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 6 na gutire mundu gugutengeria bata we ni withime mieri 6 ukorwo rikitie kuriha balance na wigire na taito na mugunda uyu reke ngwire wi ndagika 45 tu peke yake kuma Nairobi CBD na koguo ngiuma haria wabici itu iri ya Ruiru haria Greek Towers 5th floor ungiuma au ukinye mugunda uguthie na ndagika 30 ukorwo kinyete mugunda thiini na mugunda uyu ni wina tiri wa red soil uguo ni kuga no ukure mbembe to uguo kuhana tha ici no ukure mboco to uguo ciekuo tha ici no uhande waru na ikure no uhande minji tiri ucio gutire kindu tangitikira nginya ng'ombe wauga ni kureithia ng'ombe ni ukureithia wega okorwo ni mburi zitakuwa vizuri sana undu uria wothe ungenda kurima kana undu uria wothe ungenda gwika ni ugwika to ni kundu kuraikarwo already kwena ikari mairaikara kuu Bishop hena mundu kwanja hau reingiriro-ini ritu ria mugunda uyu akite nyumba thaka muno makiria mwena uria ungi hena mundu ungi wakite itura riu ndirakwa nyumba cia kifahari koguo mundu wendaga gwaka na ni iguaga ndiri mugunda gwitu na ni iguaga ona ngoro ni uri kwanyu mugunda ri kwi bara na no wende kwigurira haku hatari bara this is the right place to invest kwina mathukuru kwina mathibitari ni good very developed na thitima irio hau no kugoithia mai mari hau no kuingiria barabara ku ni very accessible utire handu ungekwama ngari ukuingira nginya nayo muciĩ gwaku koguo ni kundu guthaka muno makiria na no ngwire tha ici turakwenderia ndukende kuhetũka ugage kana ukagura hindi wengi na tondu tire na unit nyingi ri ndukigwatire tha ici na namba ya thimu ĩ hau na no utwandikire ndumiriri tha ici ubuke broti yaku na tuthiaga site visit every Wednesday na every Saturday na ungenda tugutware ona muthenya ungi ri we have a big number of people twina timu nene koguo no gutwarwo anytime
koguo we ndukamake no korwo wi kuraihu na wina mundu wanyu we no kumulink na ithwe nditukumutvara site visit no korwo nduri njiraga mundu no uni trust tariu he mundu urandumite wi America ndirathie ndiramuonera na ndiramuera na video wega ndi mugunda-ini na arakenio ni kundu kuu na arauga ni ekwigira na kanyamu koguo nawe wi hau ri ungikorwo nduri na mundu wa gukuonera ri ndunjihoke ona bishop witu ngimwihoka ri agugi sacrifice muthenya umwe ni hega hau auga ni ugwika atia koguo namba itu ya thimu ngerekereria ni 0724 582 582 0724 582 582 niyo ĩ hau na Ngai akũrathime ũgĩchoose ko invest na Suluhu Land Limited direct kiugo kĩngĩ nguongerera tucemanie haha mũthenya wa Thursday niĩ njĩtagwo Nyiko wa Mugure nĩ niĩ ndereba nĩ niĩ ngũmũterebaga thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ na reke ngwĩre haha mũthenya wa Thursday hakauma mwaki na nĩ tũkamũrehera ũhoro ũngĩ o tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩrĩa tũgwĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno nĩ ũkũmĩona kũrĩa YouTube Yuma Live kũrĩa Facebook Tuma Live koguo na twarĩkia okorwo waingĩrĩra gatagatĩ ũgũcoka thutha na nĩ ũkũmĩamũkĩra ndĩrenda my bishop ũtũhoere na ũtũhe kĩrathimo na niĩ watũhe kĩrathimo ndirĩ ciugo ingĩ nguongerera arĩa megũtũrĩkĩria na rwĩmbo rũu gũtũinagĩra rwa tarora tũthiĩ tũrĩkĩtie nĩnjũ Ngai nĩ egũtũrathima tũhoere my bishop. Thank you ngwenda kũhoya nigetha tuke tuine kifungo kiragwo atiriri gitine giaku Jesu ni ho ndehaga mateta niguo nigetha horo cio korwo imwega mwathani ndarugama mbere ya giti giaku giatha we muhumuki wa mihumu we heaga mundu miario ni weka wega ni gutuhe miario ira twagayana na andu aya iri miario ya ugi no rutani uria twarutana muthenya wa umuthi twambararia kigongona giki watuheire haria wanarehera andu aingi uhotani haria andu aingi manoka mari arwaru ukimahoneria ho Ngai wa kigongona ndauga atiriri umuthi ni tondu andu aya metikia marohonera kigongona-ini giki kungikorwo gwi thina o wothe ukumahanyukitie mwathani uromehereria ndamoera moko na iguru na ndaria kirathimo giaku Ngai tondu Ngai witu ni uhotaga gwika maundu mothe Jehova ndahoya undu umwe andu aya makure kuma thina-ini urotuma na turia watumire arutwo makohore degree iria ciohetwo ndohora andu aya kuma cioho-ini ciothe cia miturire kuria maciaritwo kuria maumite kuria managerera kuria manahungura umeke wega ona marathime thiini wa ritu ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru amen amina Ngai arathime andu aya na meke wega amen mighty name of the Father the Son and the Holy Spirit asante riu tukorekerio ni timu iria na tucokeria our team ngatho ya media ni gutigira ni twathie wega the Claimers team Davy Mwangi mundu gwitwo Dennis na Shiro ni gutuikaria Ngai amurathime tucemanie Tuesday to our team ya ministers tafadhali mugituhingire tukirekereria no wega twari uhoro wa Claimers niguo Claimers niwe utuhuraga mbica ciothe cia kanitha niguo no twikagira live ira tukorwo nacio guku niguo niwe twatinda nake umuthi tugithiuruka kuria twathie niguo no gwika maundu macio mothe niguo ngari speed ya 120 no ni arathia kiendetaga na agikagia indo ingi niguo ni mundu wa Ngai wira wake ri niguo ungimwihokera ni atuika mundu mwihokeku niguo arutaga wira wa gwika live streaming thiini wa Claimers Media wira wake Claim Media wira wake ni gwika live streaming na bake tondu ĩ hau na niekirite ri ndu ucio wa Ngai ni ona kanya kau endia na maguta ma bishop wake ndu na ndakira ndikimwendie nigetha nake akione ciake ciake akionaga cia kugurira kamera mahiga tariu ni akoretwo athiete mathiko ta maiganona mandu a America Ngai akamuheo kibali wira mwega koguo andu aya maromwihokera ngakoina kaundu gothe karenda coverage mathiko uthoni uhiki live yake undu tagiki tureka mwite mwanake mwega ungi trust ni kuri andu ni komendaga tondu ungi muri komendi ri thiini wake ri ni agathie na maguta makwa anjitigirite ndagagwika uru hena timu ingi ha ikaire thi timu ya ndungata ici Minister Shiko na Minister Tony andu aya to turaina ha nao ni matungataga igongona ria kurikagia na Ngai muingi ungigia na igongona o riothe urabatara andu mangiuka magia na entertainment na uhoro wa kuina ungimona ona aya etha Minister Shiko ngira YouTube-ini yake rora nyimbo ciake kuno kuingi makira ucoke uthia hau gatini gau subscribe etha Tony na kiothio mu follow no subscribe ucoke ume hau gatini kau ungakona igongona umehokere ni magatiga ni makenia andu Ngai ni agakurathima
gukwa nawe ndukire haha nawe ndukire mumemereki horo-ini uyu mwendia wa migunda nitwa migunda urakendia namba 2 ndui riu gatagati-ini gaku nawe riu utungata-ini nginya wa MC ni wikaga o kuria guothe ukaheo hei andu aya wira ndamuhe rutha ni andu ehokeku ngai aromarathima. Thank you our bishop. Thank you. Tunakupenda sana. Thank you. Even for the sacrifice. Amina. Nitwiro ucio uri guku Saturday uri utungata. Amina. Na Sunday. We God love bless you and we thank God for you. Amina. Turekere na team nigetha tukirekererie. So Tony and Shiko, to you over. Jesu